Mwathani arogocwo. Tugeithanie yugo ni undu wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Nituracokeria Ngai ngatho muno ni undu wa gutuonia muthenya uyu mweru na gutuhe ugima wa mwiri na kiheo kia muoyo na guturehe nyumba-ini yake. Ngetha tumucokerie ngatho na tumuthathaiye. Tumunyita ugeni thiini wa githomo giki gitu gia keri gia Gikuyu kiria turatongorio ni family care ministry na Ngai nya gututongoria. Niga twambirie githomo gitu tuko ina rwimbo ni sikukuu tugitongorio ni gikundi gitu kia wini. Sikuma ibuku-ini ria Jeremiah 10 muhari wa 23. Atiriri, we Jehova, ni njui ati gutire mundu wa guku thi ungihota gwithondekera mithire yake we mwene, ona kana arungiririe makinya make njira-ini iria yerekereire. Praise him. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani
Wega wake nĩ wa tene, wĩhokeku wake nĩ wa gũtũũra. Ambararia moko maku
waku na kanua gwaku thauti yaku kwe Mwathani mwire nĩ mwega nĩ mwagĩrĩru gũtirĩ na Ngai ũngĩ wa kũhananio nawe. Father, we honor your name. Tunakupa sifa Bwana. Tũroiga wewe mũthaka mwendwa witũ. Wĩhokeku waku nĩ wa gũtũũra. Na nĩkĩo ngoro citũ cirakũinĩra rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Cirĩ na gĩkeno mbere yaku Ngai. Oh, we honor you, Lord God. Thank you, Jesus. Oh, we mũthaka. Weriri gũkĩra ruruga. Ngoro gũkĩra thahabu. Gũtirĩ wĩ hinya ta waku. Ngoro yakwa
God and our Father, nituoka mbere yaku Ngai tukiuga we wi munene Ngai wa matuini na gutiri Ngai ungi tawe. Twagucokeria ngatho ni undu wa mawiko maku, twakwambararia tondu wi Ngai witu uria tutengagira kuri we na ugatucokeria mahoya maitu. Nitwanyiha muno Mwathani, twaiga we wambarare, ugoci na gitio ni ciaku Mwathani, to gutiri Ngai ungi tawe. Ni wega Ngai ni undu wa tha ciaku na utugi waku wa magegania Ngai irio tukinyeirie muthenya wa umuthi. Nituramenya Ngai ti kwagirira, no ni undu wa tha ciaku Mwathani irio tukinyagirio muthenya. Na nikio Jehova Ngai witu twanyiha muno twi mbere yaku tugikuria Ngai witikire guturekera mehia maria mothe Ngai witu ungituona twinamo, mehia ma kumenyo na makwaga kumenya Jehova Ngai wa matuini, turekere na nigetha tutuike agwitikirika kigongo-ini giaku githeru Mwathani. Ni wega Jehova Ngai wa matuini ni gutumenyerera wiki ngima kuma riria twari haha Sunday, no muthi ni Sunday ingi thiku 7 ni ithirite Mwathani, tugathi na bara na tugathie na micini itu Ngai witu, no gakorwo wi Ngai hamwe na ithue, ugatumenyerera Mwathani no kamenyerera ciana citu Jehova Ngai wa matuini riria ci thukuru Jehova Ngai we mwega. Ni twagucokeria ngatho na twatia ritwa riaku Mwathani. Na riu Mwathani twagucokeria ngatho ni undu wa muthenya wa umuthi tukire na nigetha Ngai witu turathime, urathime ngoro citu na urathime meciria maitu Murungu ritha. Giturathime Ngai witu no twike wega Baba mwega. Jehova Ngai wa matuini turenda gucokeria ngatho ni undu wa kanitha waku Ngai witu uria withurire, ugathura atongoria Ngai witu kuma head office Jehova Ngai witu nginya kanitha-ini Mwathani. Ni turenda gucokeria ngatho na tugakwira Ngai witu ni wagirire ni undu wa gututhurira atongoria. Turarathimithia ndungata ciaku ciothe Mwathani, tugathathimithia reverends Jehova Ngai wa matuini, elders ona deacons Jehova Ngai wa matuini, tugakuhoya Ngai witu mahe wisdom iria yumanaga na kuri we Jehova Ngai wa matuini, na nigetha Mwathani riria megutongoria kanitha waku Jehova ukamatongoragia Murungu ritha. Ona ni thengio Ngai witu ni undu wa members, twakuhoya Mwathani ona mahe murigo wa guka nigetha mathikiririe kiugo giaku Ngai, na nigetha umarathime ngoro-ini ciao na micini yao Mwathani. Ni twagutia Mwathani na twiga ni wagirire tondu gutiri Ngai ungi tawe. Baba mwega, muthenya wa umuthi ni tutengete wi Sunday ya family care ya God. Ni turenda kuneana micii itu moko-ini maku macio maihuritwo ni tha na utugi. Micii ino Ngai witu ihuritwo ni mbara nyingi Murungu ritha. He mutumia na muthuri Ngai, he ciana Ngai witu na kuri aciari, ona he aria tuikaranagia nao Murungu ritha, arata itu na thu citu Mwathani. Ni turenda kuneana micii itu moko-ini macio maku maihuritwo ni tha. We Ngai witu heanaga thayo no kaheana utugi waku Mwathani, na nigetha micii ino irugame Jehova Ngai witu niwe tureta, na nigetha turugamirie micii Mwathani. Ithuĩ nĩ tũgeragia gwaka Ngai witu no ũraiga no wĩra wa mana. Atĩ Ngai witu twagwĩta nĩgetha ũtũrũgamirie mĩciĩ no guo ĩrĩrũgama Ngai. Tũhe ũũgĩ wa kũ-deal na ciana citũ Jehova Ngai witu. Tũhe ũũgĩ wa kũ-deal na athuri itũ arĩa tũhete Jehova Ngai wa matuinĩ. Ona atumia itũ arĩa tũhete Jehova Ngai witu, tũhe ũũgĩ. Ona Mwathani thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai, kwĩna o me single mothers na single dads o Jehova God. Turamahoera wisdom iria yumanite na kuri we Jehova, na nigetha Ngai witu riria mekurera ciana ciao Ngai makahota kurugama on the gap dear Lord. Ukamaheaga wisdom na nigetha mahote gucitongoria uria kwagiriire. Mwathani utwirire Jehova Ngai witu ciana citu cituikaga kiria cionaga na ithuĩ Jehova. Gituhe ũũgĩ Ngai witu no tuhe kionereria kiega Mwathani, na nigetha mĩciĩ ĩno ĩkũre tondu Ngai witu twambĩrĩria na mũciĩ Ngai ona kanitha waku nĩ ũkũrũgama. Turathimire ciana no turathimire mĩciĩ Ngai wa matuinĩ. Jehova Ngai wa matuinĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ turenda kũririkana andũ arĩa makinyĩte mũico wao. They are frustrated in life because of many things that they are going through Jehovah God. Na nĩ njũĩ Jehova Ngai wa matuinĩ ona thĩinĩ wa kanitha ũyũ waku kwĩna andũ magĩte bata wa mũtũrĩre Ngai nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa marigicĩirio nĩmo Ngai. Kwĩna andũ maratengerio nĩ marũni Ngai witũ. Kwĩna andũ maratengerio nĩ arĩa mamandĩkĩte Jehova Ngai wa matuinĩ. Ona kwĩna andũ maratengerio nĩ maũndũ matiganĩte Ngai witũ na ma mĩciĩ Jehova, na nĩ makinyĩte mũico wao Ngai.
kiugo gĩaku kĩratwĩra wĩ Ngai ũrĩa ũheanaga hope kũrĩa gũtarĩ na hope, Jehova Ngai. Na ũgatwĩra atĩ Mwathani twakinya mũico we nĩwe ũkaga na nĩgetha wambanĩrie na ithuĩ Mwathani. Ririkana mũthuri wĩ gĩikaro gĩkĩ, Ngai witũ kinyĩte mũico wake. Ririkana mũtumia wĩ gĩikaro gĩkĩ, Ngai witũ kinyĩte mũico wake. Ona mũirĩtu ona mwanake, Jehova Ngai wa matu-inĩ, ona mwana Ngai. Mahe thayũ Ngai witũ, no mahe hinya wa gũkĩra rĩngĩ Ngai. Na tondũ Jehova Ngai witũ twĩraga you renew our strength, O dear Father. Jehovah God, may you renew their strength, O dear Father. Na tondũ nĩwe watũmbire na nĩwe gĩtũmi gitũ gĩa gũkorwo mũhuro wa riũa Ngai. Tuhe hinya na nĩgetha Mwathani ho tũhote kũpambana na mũtũrĩre o Jehova Ngai witũ. And at the end, Jehovah God will say, we have seen you, dear Lord. Remember us in a special way, O Jehovah God. And all the glory and honor shall be back unto you, dear Lord. Mwathani thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kwĩna andũ marwarĩtie aciari ao, kwĩ marwarĩtie ciana Ngai, kwĩna angĩ me mathibitarĩ Ngai, na Mwathani matirĩ nginya na mbia cia kũrĩha bills, O Jehovah God. Dear Lord, tũkire gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai na nĩgetha tũkwĩre mabataro maitũ. May you remember them, O God, and may you provide, because you are the Lord who provides, Jehovah God. We bless your name, dear Father, and we trust in you. And we know that, God, you'll make a way where seems to be no way, O Jehovah God. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku wa magegania. Rĩu Mwathani tũgĩũkire gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũigua ũgĩtwarĩria. Tũgĩtũrathima Ngai witũ na nyĩmbo, tũgĩtũrathima Ngai witũ na mahoya, na ũgĩtũrathima Ngai witũ na kiugo gĩaku Mwathani. As family care, dear Father, we present our needs to you, dear Father. That Jehovah God, you talk to us in a special way, oh dear Father. Meet at us at our need, oh dear Father. Each and everybody have a need, oh dear Father. May we pray that Jehovah God, ũtũhutirie o harĩa mũndũ thĩna wake ũrĩ Jehova Ngai. Na nĩgetha Mwathani tũhũthĩrwo nĩ mũtũrĩre. Nĩ thengio Ngai witũ tondũ nĩ ũgũtwĩka wega na nĩ ũgũtũrathima Jehova Ngai wa matu-inĩ. Rĩu Mwathani kũrĩa ũgũtũhe kiugo gĩaku tũikare thĩ na nĩgetha tũmũthikĩrĩrie. Twahoya Ngai witũ mũhũthĩre ta coro Jehova Ngai wa matu-inĩ na nĩgetha Mwathani arathime each and every one, oh God. Na weka ũguo Ngai witũ ngumo na ũgooci na gĩtĩo nĩ ciaku. Twagĩkũnengera service ĩno Jehova, twĩ ũkwambĩrĩria na ithuĩ gatagatĩ Ngai witũ na kĩrĩkĩrĩro. Na weka ũguo Ngai witũ ngumo na ũgooci nĩ gũgũcokerera. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai na rĩa mũrũgwo Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ cio cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa twĩhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũhe magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Kaĩ mũtooĩ Ngai witũ ti mũima, kaĩ mũtooĩ ũrĩa tariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Kaĩ mũtooĩ Ngai witũ ti mũima, kaĩ mũtooĩ ũrĩa tariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Amen. Nĩtũhũrĩre praise team itũ rũhĩ rwega nĩ ũndũ wa gũtũtongoria wega kĩbindi kĩu gĩa kũgoca na gũthathaiya Ngai. Ningĩ tũhũrĩre Monica nĩ ũndũ wa gũtũtongoria na mahoya. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũguo tũrathiĩ tũkiugaga na twambe tũnyite ũgeni arĩa maingĩra thutha ũyũ. Karibuni sana katika hii nyumba ya Bwana, na nĩgetha tũmũinĩre, tũmũgoce, tũmũcokerie ngatho, tũmũthathaiye tondũ nowe ũbatiĩ gwĩkwo ũguo tondũ nĩwe Ngai witũ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya
uria turatongorio ni family care ministry na ni muthenya wa family na family ni gikeno na wendo uguo tuikare tukenete twina ngatho kuma ngoro-ini citu kwi Ngai na tondu ni gia family care ona muhunjia witu ria twinake umuthi ekwaria o maundu megemaine na gi family na tuthi na mbere tukiharagiria he turatathi tukuneo ni ashas aitu tugithia na mbere na githomo na karatathi-ini kau wandike mabataro maria winamo maria ungienda uhoerwo ni ndungata ya Ngai tugithi kurikia githomo onogo ni ngatho uracokeria Ngai wita family mwe muthuri mutumia na ciana andika hau kana ibataro riria ringi wina rio kahinda kau gakinya ni tukumekira thiini wa kiondo giki na nigetha tumaneane kwi Ngai ihinda riri ni ria wini na tugutongorio wini ni kwaya itu. Karibuni sana kwaya, msifu Mungu kwa wimbo moja.
Amen. Tuwapigie makofi nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũu atĩ kanitha wambagĩrĩria mĩciĩ. Mũthuri nĩ mũthikabu, mũtumia mũhunjia, na tuo twana na tuo evangelist. Ngai aroteithia mĩciĩ itũ ĩkorwo ĩhana ũguo. Family Care Ministry, mũke na inyuĩ mũgoce Ngai na rwĩmbo rũmwe. Turugame na iguru tukoina turi othe toni hoya turahoya Ngai atuteithie thiini wa mĩciĩ itũ. Kei turugame ithuothe rwĩ screen-inĩ nĩtũkũhota kũina ithuothe. Mwathani korokia thayũ wa mĩciĩ, ririkana thuri mena tumia, mĩciĩ yakana ngoma cũthĩrĩirie, kwaroka gũkĩaga thiĩ kũmomora, kwaroka gũkĩaga thiĩ kũmomora. athuri na Tumia thikĩrĩria, mũciĩ ndwakĩkaga nĩ ũndũ wa mbia, ningĩ ndwakagwo nĩ ũũgĩ mũnene, mũciĩ wakĩkaga nĩ kũiguithania na kwĩraga Mwathani amũteithagie. anake na airĩtu Thikĩrĩriai, mũciĩ mwega ti mĩgũnda mĩnene, mũciĩ mwega ti manyũmba manene, mũciĩ mwega no kwĩhoka Mwathani, tondũ indo ciothe ciumaga kũrĩ we. hĩndĩ ĩrĩa watuire itua kũgĩa mũciĩ, Menya nĩwe igĩrĩire mũrigo, na ti wa mwaka ũmwe kana ĩtandatũ, nĩ ũrĩũmagĩrĩria marĩa ũrĩonaga, kinya mũgatigithanio nĩ gĩkuũ. mwagatheca mũtikanatigane, Ningĩ mwona thĩna mũmagĩrĩrie, tuĩkai kĩonereria kĩa Mwathani, na mwĩrage Mwathani amũteithagie, na mwĩrage Mwathani amũteithagie. wenda kũgĩa mũciĩ ti ũndũ mũhũthũ, Tondũ no gĩnoremwo kũramata, woe mbĩgĩgothi ũkoe ikaragie, nĩ ũndũ wa mathĩna maingĩ ma mũciĩ, nĩ ũndũ wa mathĩna maingĩ ma mũciĩ. mũciĩ mĩingĩ nĩyanaharagana, Nĩ ũndũ wa mũthuri na mũtumia, kwaga kũmenya ũrĩa mĩciĩ yendaga, ciana ciao ngũria ikerutana ũũ, ciana ciao ngũria ikerutana ũũ. mĩciĩ mĩingĩ nĩyanaharagana, Nĩ ũndũ wa mũthuri na mũtumia, kwaga kũmenya ũrĩa mĩciĩ yendaga, ciana ciao ngũria ikerutana ũũ, ciana ciao ngũria ikerutana ũũ. Amen, amen. Twĩhũrĩre irũhe ithuothe na tũhũrĩre makĩria Ngai, na ũguo rwĩmbo rũu nĩ ihoya atĩ Ngai aikũrũkie thayũ wa mĩciĩ, na nĩgetha athuri, atumia ona ciana tũhote gũikara twĩna thayũ na tũiguaine na tũgocithie Ngai thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kumbũra rĩrĩa twĩtĩkĩtie
na kuhoera ciana tugitongorio ni Elda Jane wa Kibia. Karibu sana Elda. Mwathani agocwo ngeithia iciarĩra-inĩ Mwathani agocwo oguo moigua ndetwo njĩtagwo Jane wa Kibia na Jesu nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩ ngwenda kũria ciana ciothe ciũke haha mbere, watoto wote tuje hapa mbele. Watoto nĩ kĩrathimo gũkorwo na ciana citũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ona tugacokeria ciari ngatho nĩ kũmaharagĩria maka make sure nĩ moka tondũ gũkũ nĩkuo makũruta kĩrathimo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mmefurahi leo? Nyinyi mnakaa vizuri, mko smart. Nani leo atatuongoza na kwa Apostles Creed? Ama kuna mtu ako na memory verse? Ama kawibo? Kunaye? Kuja. Uko na memory verse. Tuambie jina. John chapter 15 verse 16. It says, "For God so loved the world, but He gave His only begotten Son, but whoever believes in Me shall not perish, but have everlasting life." Amen, amen. Tumuhurire ruhi. Unaitwa nani? Jane. Unaitwa Jane? Jane nani? Wajiko. Oh, tupigie Jane makofi. Jane tusimame hapa. Sasa tutasema Apostles Creed. Nani anajua Kikuyu? Kunaye? Rugamai kanitha tuge Apostles Creed. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe mũbina igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ-inĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen, amen. Sasa watoto tutaomba, tupige magoti, kila mtu atafute nafasi, tupige magoti ndio tuombe. Sasa tufunge macho. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, tuoka mbere yaku, twenyihia mbere yaku Mwathani, twakwambararia, twauga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai kĩhoti yothe, wĩ Ngai mũigua tha. Mahinda maya Mwathani, nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa ciana citũ arĩa mokĩte nyũmba yaku Mwathani. Thengio Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũmaheaga hinya wa gũũkĩra o mũthenya Ngai na kwenda gũkũmatha Mwathani. Tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa aciari ao Mwathani arĩa monetie bata wa gũka nyũmba yaku Ngai. Twakũria Mwathani ciana ici ikũre imenyanĩte nawe Ngai witũ, ũrotuĩka wa kũmagitĩra Mwathani kuma kũrĩ thũ, Mwathani makarema kũmenyanĩte nawe Jehova, na mekaga o maũndũ marĩa magũkenagia. Korwo hamwe nao Mwathani, ona makiumagara rũcinĩ gũthiĩ thukuru na gũcoka hwaĩ-inĩ, rathima riumagarĩro rĩao ona coka ihũndũkĩro rĩao Mwathani. Thengio Ngai nĩ ũndũ wa arimũ ao arĩa mamathomithagia kiugo gĩaku Ngai, thiĩ na mbere Mwathani na kũmongerera hinya, na nĩguo ciana ici Mwathani Ngai witũ itikanatuĩke cia kũũra. Nĩ twacokia ngatho na twakwambararia, twauga wĩ mwega Ngai, na nĩ ũguo nĩ twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua, o rĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Watoto, sasa twende Sunday school. Bwana asifiwe.
Ningetaka kuuliza kama tuko na wana youth katikati yetu, waje hapa tuombe. Kama tuko na youth in our midst, kindly come so that we may commit you to the Lord. Praise the Lord. We are happy to have you in our midst this morning, and we want to thank God for you. Let us pray. Mwathani, o ringi nituoka mbere yaku, twenyihitie mbere yaku Mwathani, ni undu wa youth aitu Jehova. Thank you Mwathani, ona tondu ni omonetie bata wa gukaga nyumba-ini yaku Mwathani gukumatha. Nitwe kuri youth aingi mena kuja Mwathani matonete bata wa gukaga nyumba-ini yaku. No aya Mwathani ni umamurite Jehova nigetha mamenyane nawe na makure kuringana na uria wendaga. Baba twa maiga moko-ini maku Ngai na tuka declare Mwathani aya matikora. We want to declare, dear Lord, that these ones are protected of you, dear Father, and that no weapon fashioned against them will prosper. Urotuika wa kumatongoria makiumagara na magicoka Mwathani, magithie Mwathani mathukuru aria me thukuru Ngai korwo hamwe nao. Aria marathoma colleges na universities, dear Lord, thie na mbere na kumongerera ugi Ngai witu na nigetha matuike akugia na victory in their academic life, oh God. Ona mariki uguo Mwathani tukahoya, they are not just going to keep certificates in their at homes, oh God Jehovah, but you are going to give them opportunities where they can use the skills that they have learned, oh God. Tukawa kumahingurira njira Mwathani na kumarathimaga hindi ciothe Ngai. Ni wega ni undu wao Ngai, ni tondu twamona ni turona kanitha wa rucio Mwathani. Reke maikare makumenyete na matikanaume wega-ini waku. Ni twacokia ngatho ni undu wao. And in Jesus' mighty name we do pray and believe. Amen. Amen. Thank you. Amen. Asante sana Elder Jane Akifia kwa kutuongoza kwa hicho kipindi cha kuombea watoto na kukiri imani ya mitume. Kwa wakati huu na tukoigwa tugitangathirwo maundu maria me mbere itu na ngonyita ugeni secretary witu wa LCC. Karibu sana Rosary. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Nituracokeria Ngai ngatho ni gutuhe kiumia kingi na nigetha tuke tumugoce. Ni kiumia kiega kiria raturaririkana uhoro wa wendo wa Ngai ona utugi wake uria twendete naguo ona gitumi giake gutumba na tutue families nigetha tumugocithagie. Ni turacokeria Ngai ngatho ni inyue guka nigetha tuthome turi hamwe ithuothe. Maritwa makwa ni Roslyn Gacoka na ni honokete ni ndiragoca Mwathani. Ni turanyita ugeni ona aria maratwirorera nenda-ini citu ciothe na ona guku kanitha-ini ni turenda kunyita ugeni mundu ungikorwo kire na ni rita riaku ria mbere ria guthoma hamwe na ithue. No twende gukunyita ugeni thiini wa nyumba ya Mwathani, koguo ngikorwo wi gatagati-ini gaitu no urugame haria uri nigetha tukunyite ugeni. Kama tuko na mgeni ako katikati yetu, tunakukaribisha. Simama ili tukukaribisha katika nyumba ya Bwana. Asante, asante kwa kuja. Kaeni kama mmesimama, mkaribishwe na kwaya yetu. We welcome you.
welcome you. We welcome you in the presence of the Lord. We welcome you. We welcome you. We welcome you in the presence of the Lord. Asanteni kwa kuja. Kuna kadi mmepewa na ashazi wetu. Kaile tuihureirie maundu maria moretio thiini wa kadi iyo. Thutha wa githomo giki ni mugutwarwo handu elders aitu mekumwariria na gikorwo hihi ni uri na mubango wa guthomaga na ithwe ni gutaririo mutaratara na gikorwo ni mugucoka kuria muthomaga muthie na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Githomo giki gitu gia keri ona kiria kiuma kia mbere turatongorerio ni family committee. Turacokeria Ngai ngatho ni tondu ni muthenya wa family na ni tukurathimwo. Kiumia giki kingi kiroka ni kiumia kia health na tugatongorerio ni gikundi kia health muthenya wa Sunday. Health week ikambiriria muthenya wa rucio na he mitaratara tugutaririo ni tondu wa kiumia kiu kia health thutha uyu. Kuma kore groups evangelism members ni megucamanagia na ona githomo-ini giki gia keri aria mwi gatagati-ini gaito patron ni ekwenda gucamania hamwe na inywe na nigetha mwaranirie nake. Wa mwisho twina member mwe witu na ni oikaine muno ni district ya Dururumo, the Raja Dururumo district. Ni atigitwo ni mamu wao Rose Muthoni Kangethe. Ni gukoretwo na macakaya kuma muthenya wa Tuesday, Thursday no muthe no gukorwo na macakaya kogo ari othe tui Rose Muthoni ona ta kanitha no wega tuthie na nigetha tuhoe hamwe nao ihinda riri mari na kieha na nigetha momiririo ni Mwathani. Ngai aturathime tugithi na mbere guthikiriria. Mwathani agocwo kanitha ni undu wa mugeni ritwa ni Daniel Waithima na Jesu na ni Mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa na rucini rwega no we thiete gihokaga tondu niwe murithi mwega. No maundu meri tukwenda kuongerera kana matatu. Wa mbere ni kumuririkania muthenya wa Sunday, coming Sunday on 13th ni gugakorwo health week niguo climax ya muthenya wa health week na presbytery ito ya Thika niyo ihetwo wira wa conduct muthenya ucio. Kogo kiumia gia Sunday ni tugakorwo na ageni na it is more of a presbytery day. Kogo no turamuhoya ni tukumuhe details. Hopefully it will be one service riria nigetha na ithuĩ turi host tugakorwo twiharĩirie. It's a health Sunday na climax. The theme of the health week, we are talking more on alcoholism, how we can help our people. Alcoholism is now of a disease, not a lifestyle. Kogo turirikane muthenya ucio ni tukumwira the final details, but is a day which the church has set aside and our church has been set or rather requested to host it. Initially there was another arrangement, but due to the challenges of the day koroneka undu ucio karutirwo wira guku. Koguo no wega mukorwo mukimenya uguo. Undu uria ungi ni kumuririkania aria mena mabata tugakorwo na kiama kia mabata on Saturday na giki giukagwo ni mundu uria wina undu ungienda wa adresswo ni mutungatiri na athuri a kanitha. Koguo ni tukagia na undu ucio muthenya wa Saturday na ni kuri andu marehete maratathi already. They have filled the forms na ni masainetwo ni elders. Koguo if you are there ni wega oihurie form iyo arafu negere elder waku wa district na nigetha wira ucio gakirutwo. Wa mwisho
no kumuririkania tuli in the calendar ya ithurano cia kanitha, na umuthi niguo tureka ithurano cia LCC ni tuciikeire kuria district na groups. Koguo umuthi twarikia githomo, before we recede we'll have the elections, na gwakinya hindi iyo ni tukumutariria uria mubango uria tugukorwo twi naguo. Mwathani amurathime. Amen. Rekei tuhurire LCC secretary na chairman ruhiru wega gukira ru. Thank you ni undu wa gutwanira maundu mau. Riu ni ihinda ria guthomerwo kiugo kia Ngai, na nitugutongorio ni aria megututhomera na ni megutwira kuria kiugo gikuma. Karibuni. Bwana asifiwe kanisa. Ithomo rĩa mbere rĩkuma Thaburi 23 kuruti 1 nginya 6. Mũthomi nĩ Wanjikũ wa Mwangi, ngahonoka na ngenda Jesu. Jesu nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Atũmaga njarahe cieni-inĩ iria ciĩ nyeki nduru. Andeithagia ngurumo ya maĩ o marĩa me ũhurũrũko-inĩ. Nĩ kũriũkia ariũkagia ngoro yakwa, akandongoria na njĩra cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. Ona ingĩtuĩka ndĩrahungura mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra, nĩ gũkorwo twĩ hamwe nawe. Thiirĩ wakwa na mũthingu nĩcio ingĩtũma makũke. Ũnjaragĩra metha harĩa ndĩ, o ũthiũ-inĩ wa thũ ciakwa. Nĩ ũnjitĩrĩirie maguta mũtwe, gĩkombe gĩakwa nakĩo nĩ kĩembembe-inĩ. Matukũ makwa mothe na muoyo wakwa, wega na ũtugi itirĩ hingo itarĩrũmanagĩrĩra naniĩ. Na ngũtũũra nyũmba ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Mwathani arathime ithomo rĩake. Mwathani agocwo. Na niĩ njĩtagwo John Mwaura, kuma district ya Baraka, ndĩ mũhonoku, na rũcinĩ rũmwe mũthenya ndĩrakenera Ngai nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe nani. Ngũmũthomera kiugo gĩa second reading kuma ibuku-inĩ rĩa Akorintho wa mbere, chapter 11 mũhari wa mbere. Nayo ĩkuuga, inyuĩ tuĩkai a kwĩgerekania na niĩ, o ta ũrĩa niĩ na niĩ ndĩgerekanagia na Kristo. Amen. Asanteni nĩ gũtũthomera gĩkũyũ kĩu wega. Rĩu nĩgetha twĩthagathage kũigua kiugo kĩa Ngai, nĩ tũkũrũgama na igũrũ ithuothe, tũtongorio nĩ praise team kũina rwĩmbo kumtegemea Mwokozi. Kumtegemea Mwokozi. Yesu na mwana
Ngai witũ, kiugo gĩaku nĩ kĩa matheri, na thĩ ĩno indo tuonaga na ingĩ tũtonaga waciũmbire na ũndũ wa kiugo gĩaku. Mwathani, tũgũkira ki warie na ngoro citũ nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Please be seated. Rekei njoe kamweke gaka ndĩmũgeithie inyuothe thĩinĩ wa Kristo Jesu arĩwe Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Mũrĩega. Mwathani arogocwo. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Mbũtũ wa Kariũki na nĩngenete mũno nĩ gũkorwo gũkũ kwanyu itũũra rĩa Thĩka. No nĩngwenda kuuga ũndũ ũmwe atĩ kuma mũthenya ũrĩa ndahũrĩirwo thimũ nĩ elda wanyu ũgwĩtwo Maina Kĩnyua na akĩnjĩra nĩ akwenda njũke twarie ciugo cia Ngai, no akĩnjĩra arenda twarie ũhoro wa kũrera ciana na njĩra ya ũngai. Ngĩtĩkĩra, no twarĩkia kwaria nĩrĩo ndanjirie gwĩciria nĩ atĩ ũguo ndetĩkĩra, tondũ niĩ thomete gĩthomo gĩtagwo gĩa psychology na nĩ kũrĩ maũndũ tũthomete maingĩ matũteithagia ũhoro wa kũrera ciana na kũmenya mwana kuma arĩ nda ya nyina na gũikara rĩrĩa akauma nda ya nyina na maũndũ marĩa makamũteithia gũtuĩka mũndũ mũkindĩrĩku na mũkinyanĩru. No Elda Maina ciugo ciake igĩcoka ngoro-inĩ yakwa cia kuuga atĩrĩrĩ, godly children, godly children, na ngĩgĩa na thĩna mũingĩ mũno na ngĩhinyĩrĩrĩka mũno, ngĩgeria kũhoya na ngaigua ndiraiguo. Ndageragia gwĩtana na igũrũ, Mwathani rĩu nguga atĩa ũhoro wa ũngai? Ĩ hihi rĩ niĩ nĩ niĩ njũĩ Ngai mũno gũkĩra arĩa angĩ? Ĩ hihi Mwathani rĩ niĩ nĩ niĩ nderete ciana ciakwa wega mũno gũkĩra arĩa angĩ? Na ngĩigua ũhoro ũyũ ndikũhota na ndikwenda. Na thutha wa thikũ igĩrĩ nĩ ndecirĩtie kũhũrĩra Elda Maina ndĩmwĩre harĩ kaũndũ kagĩa hoi kangĩgiria ngakorwo hamwe na inyuĩ, tondũ nĩ ndaiguire o mabiũ ona ngĩendaga niĩ ũhoro ũyũ ndikũhota na ndikũmũhenia. Ngoro-inĩ yakwa nĩ ndĩciragia ndĩ njamba mũno, no kiumia gĩkĩ ndĩrarĩ na thĩna mũingĩ mũno. Ndĩrageragia kũhingũra kompyuta, ngageria kũhingũra Bible, ngahingũra ibuku rĩa psychology. Ciana ciĩna ũngai nĩ irĩkũ na ireragwo atĩa? Niĩ Mwathani rĩ, niĩ twakwa nĩ nderete wega na tũkagĩa na ũngai kana ngatuĩka mũciari mwega gũkĩra arĩa angĩ? Na nĩkĩo ndarũgama haha mũthenya wa ũmũthĩ kuuga atĩrĩrĩ na njuge mbere ya Ngai atĩ ndirũgamĩte haha nĩgetha njarie ũhoro wa kũrera ciana na njĩra ya ũngai tondũ ndĩ mwega kũmũkĩra inyuĩ na niĩ. Aca, no tha cia Ngai, no tha cia Ngai. Mwathani arogocwo. Ndiĩkĩte wega, ndirerete wega, ndirorete mũciĩ wakwa wega gũgũkĩra, ndirorete mũtumia wakwa wega gũgũkĩra. Mũthuri ona toko nĩ ũroraga mũtumia waku wega kũngĩra, no ngĩgeragia harĩa ndahota, na no ngĩgeragia harĩa ndahota kũrora ciana ciakwa. Twarũgama ha Ngai atũthomithie na arie na ithuĩ nĩ atĩa arenda kuuga. Rĩrĩa tũgũthomaga maandĩko marĩa twathoma, Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Ciugo icio irokire na njĩra nene mũno thĩinĩ wa kũhinyĩrĩrĩka gwakwa, na ndikũmũhenia nĩ kũrĩ handũ harakinyĩte ngaita maithori ngĩthamba, na rĩrĩa ndaiguire maithori nĩ mokire tondũ nĩ njagire ũndũ wa kuuga. Nĩ ngeririe gwĩciria ndathoma psychology, ndathoma theory ciothe ciarema, ngathiĩ kwĩra andũ a Thĩka atĩa, na ndĩ kompyuta-inĩ yakwa ndĩraigua maithori maitĩka, ndĩrauga Mwathani rĩu hakuhĩ njuge ta Jesu njehereria gĩkombe gĩkĩ rĩu tondũ rĩu gĩkĩ nĩ kĩritũhire mũno. Ndaigua maithori moka na tondũ ndĩkĩrĩ o mũndũrũme na mũtumia ararĩ hau na kana kangĩ gakwa kanini kararĩ hau kangũrĩire maitho, ndĩretua nĩ ndogo ya nyũmba yoka, ndĩrehitha ũguo ndĩrathiĩ bafu gwĩthamba. Arũme marĩragĩra bafu, rĩu ndĩrarĩra ũguo maĩ magaitĩka magaikũrũka na maithori. Nĩrĩo Mwathani ararirĩra ngoro, Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo araheire thimu ya kuga atĩ my cup does what?
overflows. Gikombe giakwa nĩ kĩembemba-inĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩgetha tũnyite ciugo ici harĩ maũndũ merĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa kũrera ciana kuma ũingĩ ũrikĩru wa kwĩmbembana wa ikombe citũ. Ikombe citũ, gĩkombe gĩakwa nĩ kĩembemba-inĩ. No nĩ harĩ maũndũ matatũ ngwenda kuga tũtanambĩrĩria kũhunjia nĩgetha mambe mehere tũmeherie nĩgetha tũtikae kuona ta kũrĩ ũmwe mwega gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ũndũ wa mbere nguga nĩ atĩrĩrĩ, na nĩyo tũreta section 1 ya our sermon this morning. Nĩyandĩkĩtwo na Gĩthũngũ no nĩ tũgũthiĩ tũkĩaragia na Gĩkũyũ. Irauga atĩrĩrĩ, kiugo kĩa mbere tũkuga atĩ niĩ mwenyewe, na nĩcio ciugo cia gũtongoria iria tũthomeirwo, niĩ mwenyewe ndirĩ wa, I am not my own. Niĩ ndirĩ wakwa. No ngĩndeithia kuga ũguo, ndeithiai kũhunjia please. Maigua ndĩrarĩragĩra babu na no kwĩndorera mũrendorera. Atĩ niĩ mwenyewe ndirĩ wakwa niĩ. Nĩ kuga atĩ niĩ mwenyewe, I am not my own. Niĩ onani hau ndirĩ hau nĩ ũndũ wakwa, na niĩ ndirĩ wakwa, na gũtirĩ ũndũ ingĩĩkĩra. Niĩ ndĩ wa Jesu, ndĩ wa Ngai. Niĩ nĩ ndĩ mwene nĩwe Ngai. Niĩ mwenyewe ndirĩ wakwa niĩ mwenyewe. Na njĩra hũthũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndirĩ na gĩtũmi gĩa gwĩtĩĩa, no ndahire wega wa Ngai, tondũ niĩ ona niĩ mwenyewe ndirĩ wakwa niĩ mwenyewe. Ũndũ wa kerĩ, na tũgĩthoma gĩthomo gĩa kĩroko nĩ tũkugaga atĩ ona watho wa thirikari nĩ ũyũ ũguo atĩ we na muoyo ũcio wĩ naguo ndũrĩ waku we, you are not your own, ndũrĩ waku we mwenyewe. Andũ arĩa maritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre mũno, which is unfortunate, na maigua matikwenda gũikara thĩ ĩno rĩ, mũndũ akoya rũrigi ageciuria kana akanyua ndawa nĩgetha atigane na muoyo ũyũ nĩ ũrĩa ũmũthumbũrire. Wahĩtia wage gũkua we, harĩa rũrigi rũrĩtinĩrio ũguo ringe thĩ ũkorwo wĩkĩrĩtwo mabengo. Nĩ tondũ wa kĩ? Wĩkĩrwo mabengo twarwo kũ? Ũgathitangwo. Wathiĩ gũthitangwo werwo muoyo ũyũ na ti waku rĩ, ti waku muoyo ũcio. Koguo muoyo ũcio ti witũ, na ithuĩ tũtirĩ ithuĩ enyewe, tũrĩ a Mwathani, na ithuĩ nĩ tũrĩ ene na nĩwe Mwathani Jesu Kristo kana Ngai witũ. Ũndũ wa kerĩ ngwenda tweherie njĩra nĩgetha tũhote kwaria rĩ, nĩ atĩ ciugo iria ciana iria tũreraga, our own children, the children we call our own, ciana iria ithuĩ tũreraga ti citũ. Nĩ tũraiguana? Na andũ a Gĩkũyũ maroneka matarĩ na hinya mũno. Nĩ atĩa kũrathiĩ? Kana mũroneka ta mũtarĩ na muoyo mũingĩ mũno? Kana kanitha gaka nĩ ka andũ arĩa mboeku? Nĩo mokaga gaka gatigĩirwo andũ arĩa mboeku. Thikĩrĩriai ũrĩa tũrauga atĩrĩrĩ, namba igĩrĩ tũrauga ciana iria twĩtĩaga nacio, iria tũtuĩte a maitũ, iria tũtuĩte a baba, na arĩa maciara na hau magaciara thoni ao, na angĩ nĩ mathiĩte makarathimo mũno magathoma maandĩko mandĩkĩtwo kĩrĩka atĩ ciarai mũihũrie thĩ, magagĩciria wĩra ũcio no maheirwo nĩ magagĩciaria ari a nyina, angĩ nĩ makinyĩire tũcio, ona nĩ kũrĩ marenda gũciara neighbors na hatirĩ mahĩtia. The point we are saying is this, ciana icio twĩtĩaga nacio ti citũ, nĩguo kĩrĩkanĩro kĩrauga. Ithuĩ tũrĩ aramati a ciana icio, tũnengeretwo tũciramate. Koguo rĩ, ta thikĩrĩria haha igũrũ ũrĩa hararitũha mũno, handũ haha nĩ hararitũha mũno, tondũ rĩ we angĩkorwo we mwenyewe ndũrĩ waku we mwenyewe, we ndũrĩ waku. Ona ciana icio ũkoragwo nacio ũrerete na ũgathomithia na ũkenda na ũgatungata na ũgatuga, kĩrĩkanĩro kĩrauga ti ciaku, we wĩ mũramati. Tondũ reke ngwĩre, kũrĩ ũndũ ũtangĩkĩra ciana icio, ona nĩ kũhĩtanaga ũkerorera maitho maũndũ makĩna, there is nothing you can do. Na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mũndũ aririkanaga, nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ oiguaga ta aiganĩire mũno na ũkona maũndũ ta marathiĩ wega, ũgacoka ũkona maũndũ mahĩtana, nginya wĩtage Ngai na mĩhehu, ũmũthaithage, Mwathani kaĩ gũthire atĩa, tondũ nĩ wamenya icio ti ciana ciaku, ciarĩ ciake. Ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ na nĩ wa bata mũno. Ũndũ wa gatatũ is a declaration. Nĩ ũndũ tũkuga ũmũthĩ na njuge atĩrĩrĩ, tũraria ũhoro wa kũrera ciana na njĩra ya ũngai. Ũndũ wa gatatũ na nĩ very very important nĩ atĩ niĩ nawe gũtirĩ ũmwe witũ wĩna ũhoti na indo na njĩra na gĩthomo kana kĩ gĩa kũrera ciana
na njira ya Ngai tũrĩ ithuiki. Nĩyo tugaga na Gĩthũngũ atĩ we on our own, ithuĩ tũrĩ ithuiki. Gũtirĩ mũndũ wĩna njĩra na ũhoti na gĩthomo na maarifa na indo cia kũrera ciana na njĩra ya Ngai. Nĩtwarĩkanĩra hau. Ndwĩta rĩu kũrĩa andũ maingĩrire thirikari-inĩ makĩtwĩra atĩrĩrĩ, we have a plan, twĩna mũbango. Twĩna kĩ? Twĩna mũbango ũrĩa tũgũcenjia Kenya. Yetirwo plan, we have a plan, twĩna plan. Na tukĩmĩona, twamĩonagĩra rĩera-inĩ. Plan ĩgĩkinya mĩaka 3 nĩtũgakorwo tũgĩthiĩ, gwakorwo kũhana ũũ, tũkĩrwo tũkĩhana ũũ. No gũgĩkinya tũkĩrwo tumetenga. Rĩu tũtũragwo tũtengaga. Rĩu andũ mathire njaga gũkũ nĩ kũhũta. Andũ monire ũruo tũgĩtengaga. Plan ĩyo tũkĩrĩrwo tũkĩmĩona. No rĩu ndiacokire kũruta wĩra. Na niĩ ndiaragia siasa, niĩ ndĩrario maũndũ marĩa ndaiguire na matũ makwa. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, na mũthikĩrĩrie na tũnyitane wega, niĩ Mbũtũ wa Kariũki ndĩho. Gũtirĩ ona ũmwe witũ wĩna plan, wĩna ũhoti, wĩna gĩthomo, wĩna ũgĩ, wĩna maarifa ma kũrera ciana na njĩra ya Ngai arĩ wiki. Tondũ ciana ti ciaku, we mwenyewe ndũrĩ waku, no ũteithirio kũrera ciana ici. Na rĩrĩa mũtungatĩri aratũhikithania haha rĩ, rĩrĩa twaturia akoyaga akauga atĩ, na Mwathani ũngĩkamahe ciana makũrerere. Katiguo maugaga, ũngĩkamahe ciana makũrerere. Koguo ti twaku, ũngĩkamahe ciana makũrerere, ũkamateithia. Tũgacoka rĩrĩa twamarehe ciana icio ciaciarwo ikibatithio, harĩ ciũria tũragio, nĩ mũgwĩka ũũ, nĩ mũgatwaraga ciana ici Sunday school, nĩ mũgekaga, nĩ mũkamarehaga nyũmba-inĩ ya Ngai. Tugaga atĩa? Mwathani atuĩkĩte mũtũteithia, God being our helper. Tukauga atĩ, and God, if you grant them children, ũngĩkamahe ciana makũrerere. Kũrerera na Gĩthũngũ ndiĩ nĩkuo, to raise them for you. Ketuge ũguo. Nĩtũgeka ũguo Mwathani atuĩka mũtũteithia. Rĩu twanyitanĩra maũndũ macio matatũ twĩrane section 2. Tuingire section 2 ya kĩhunjio gitu. Section 2 ya kĩhunjio gitu ĩrauga atĩrĩrĩ, ndũngĩheana kĩndũ ũtarĩ. Atumia aya, mũndũ angĩkorokera gwaku rĩ, akwĩre atĩ woi nyina ng'ania, ndoka tondũ ciana ciakwa nĩ irarĩire, no nĩ irarĩire ngima na nyeni, no itinarĩa nyama. Tũtinĩrie kilo 1 ya nyama ciana ikĩgarũrĩre tũnyeni na kanyama. Rĩu ũgĩkorwo ndũkĩrĩ na kanyama burinji rĩ, kana ndũrĩ kabũri ũtinĩtie ũgacuhia rĩ, nĩ ũkũmahe nyama? Angĩkorwo ndũrĩ mbeca ũkũmahe nĩgetha makagũre kilo ya nyama, nĩ ũkũmahe? Ũkũmera atĩ woi ndirĩ, no rĩu no hakorwo na tũboco twĩ haha twahota gũtuĩka tũnyama. Tondũ ndũngĩheana kĩndũ ũtarĩ. Na nĩ ũkũririkana mũtumia ũrĩa wa kĩrĩkanĩro kĩaragia, mũtumia warehire tũthendi 2. Andũ arĩa angĩ makĩrehe kuma ũnoru-inĩ wa accounts ciao, makĩrehe mabeca manene, agĩũka enyihĩtie ũguo na tũthendi 2 na nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ aririkanagwo. Tondũ aheanire kĩrĩa arĩ nakĩo. Na njĩra nguhĩ tũrauga atĩrĩ, thĩinĩ wa ũreri wa ciana rĩ, ndũngĩheana kĩndũ ũtarĩ. Na nĩho ndĩrenda twĩcirie mũno ũmũthĩ atĩ gĩkombe gĩakwa nĩ kĩ mbemba-inĩ. Na ndĩrenda tũhoe Ngai mũno mũthenya wa ũmũthĩ aĩmbembanie ikombe citũ cihũrĩrĩre nĩgetha tũgĩe na ũndũ wa kũrera ciana kuma ũrikĩru wa ngoro citũ na kwembembana gwa ikombe citũ. Na nĩkĩo section 2 turauga atĩrĩ, ndũngĩheana kĩndũ ũtarĩ. Ndĩrenda kuga atĩa? Turauga atĩrĩ na njĩra hũthũ, tũgĩthoma psychology rĩ, harĩ theory ĩtagwo social learning theory. Social learning theory yugaga atĩrĩrĩ, mwana athomaga na kuona, agacoka arĩkia kuona maũndũ marĩa nyina areka, maũndũ marĩa ithe areka, maũndũ marĩa mwarimũ areka, maũndũ marĩa mũtongoria wa kanitha areka, arĩkia kũmona, that is what we call observation. Agacoka akenda kũhana tawe. Ndũngĩrora kana nĩ kĩendaga kwĩge, nyina agĩikia gĩtarũrũ ũguo akĩhuha mboco na kogagoka gekage na haha tondũ nĩ karakenio nĩ ũrĩa karona. Na ũndũ ũcio ndũthiraga nginya mĩtũrĩre-inĩ itũ. We trust our parents so much. Mũndũ nĩ endaga kũhana ithe wao, mũndũ nĩ endaga kũhana mami wao. Koguo mwana agathoma na kĩrĩa arona. That is what we call modeling. Koguo na njĩra nguhĩ mwana atuĩkaga ithuĩ.
riria ukurugama ukauga bururi uyu ciana ciaganire cigituika andu oru akurumana cigituika andu akunywa njohi na akunywa bangi ukoragwo wikite atia tondu uguo niguo tuhana ciana ituikaga ithui na ndirenda kwikira hau for example ni ndakaraga muno hindi ria ngutwarithia gakarithia nako kari haria nja kanini na ni kairagwo muno bara-ini riu ngwite twana twakwa hana andu e Kenya mari mitugo miuru muno. Kenyans have bad manners farafara andu matwaraga ngari akagera mweno waka ukaigua nduthi ukire mweno uyu ungi gakuingira uguo ukona mundu ena gikari kinene na muici wa mbeca cia thibitari okite na gikari kinene agucuthagiria uguo agagutinda tindika uguo hagoka matatu ya githogoro Nairobi gaguikia mweno uyu ni kuri hindi ndarakaraga muno na maita meri ndanauma ngari turwe na arume tumutu tunini twebunjo muno na nginya mutimia akwa nginya ugage mbua ri ngari tondu kimundu kiria twendaga kurwa nakio kikinyite o kwa Ngai ona ndirakinungira mucibi wa njohero handikira urenda atia mundu kinyingirite uru riu mutimia njira riu ni aretigira kuga riu kamundu gaka ungihurwo ringo kihara giki no ndwenda ngiuga uguo no ni arona biu niguo kungiathie tondu kiumbe kia Ngai kiigana uguo kiendaga rithathi riu ngaigua ngirakara no reke ngwire ndacokire kumenya ni ndarakaraga muno na nguite twana tunini twakwa haha na ngaria miario miuru muno na ngaruma na uru muno ni kurakara no kaigua we justified ukaigua mundu ucio mitugo eka ni eka uru muno na niwe ngugweta ciugo nditu ni uri ora gutire mundu gwetaga ciugo cia kurathima ari muthurio niguo mundu akuingirite ugo ndigukiuga to twi kanitha ugakiuga no mundu uria ndanaigua no ciana ciaku ni cieka atia ni ciaigua ici ciha ni cio ciaigua nginya tumwe tunjire na baba hiyo kusema gagacokera kiugo kiu ndikuga atia riu ningi ngaigua thoni ngathinika ngoro ngahinyiririka riu ni ndathomithia mwana ati ungigekwo uguo ri nawe witane atia kanyamu gaka riu ukahitana because children learn through observation ni monaga na ni maiguaga na no tumere maundu na riu ri ndeyuragia ati riu mwana uyu ri ni igua ndeta na ciugo nditu ni ndeta na ciugo nditu muno ciega cia mwiri ni ndeta na ciega cia mwiri iria hitharu muno na ngaigua uguo ni gwagiriire gwitwo mundu ucio gacoka ngoria ati kana gaka ri kangigeta mundu kiega kia mwiri ri ngakera atia ngagakani atia na gathomire kuma kuri nie because children learn through observation koguo ndurauga atiri ndungiheana kindu utari no nginya gikorwo thiini waku nigetha ukiheane na nikuo kurera ciana nikio itagwo raising the children. Daudi arauga ati gikombe giakwa ni kiembemba-ini na nikio ndenda muthenya umuthi tuhoe Ngai tondu tutiwe kurera ciana aihurie gikombe gitu nigetha tuhote ciana icio cinywe kuma ikombe-ini citu iria ciembembanite na wega wa Ngai. That is exactly what we are saying. We cannot give what we do not have. Na nikio mwathani arauga ugithoma psychology na Bible ni iranyitana tondu kirikaniro kirauga atiriri rerai ciana cianyu na njira iria yakite atia yagiriire umonie njira iria yagiriire na hindi ria magakura ri matikamiuma riu tanjira atiri muthuri uyu mutumia uyu njira iyo we ni umiwe ni ogeraga ciana tugucionia njira iriku angikorwo tutimiwe angikorwo tio tugeraga ri tukumacokia atia tukumonia njira iyo atia mwathani tuihuririe twembembanirie gikombe gitu nigetha tuhote kuhe ciana kuma ndigithu iyo twinayo manyue mamimenye uria tumimenyete tuhotithitio niwe tondu nio twembembanirie ikombe citu. No horo wa mwana na muciari ndugathake naguo ni horo muritu muno ni horo uri kiriga ni horo uri kiriga kwina githomo kinene muno kiugaga atiriri no ongiamborore Jeremia akiuga ati ona utanaingira nda ya nyukwa ni ndekite atia ni ndakuwi nie ndie kuria twari no wari githomo kiugaga atiriri mwana ari nda ya nyina ri ni aiguaga na ni amenyaga na ni athomaga uria kurathie na mbere na njira nguhi ni atiri mutumia angikorwo akuite mwana tondu hari hormones cikorwo ciri cia kurakara kana itucitaga sad hormones mutumia angirakara riria akuite mwana ucio karida ni kamenyaga ha umuthi tikwega tondu hormones ni ciriricirwo cia kurakara cia mathuguta cia ruo koguo ngirakaria mutumia aku ari mwana
ona ndĩreciria andũ arĩa maciarithagia ciana kũrĩa thibitarĩ maneyonera ũhoro ndĩnjũĩ kũrĩ tumaga tũrakarĩte mũno kũrĩ kaumaga na bunjo kinya ũrĩa karorete andũ na ũrĩa karauga mbu kaigua ĩno ti mbu ĩrĩa ya kawaida ya ciana ikĩrĩra nĩ mbu ya kũnyarirĩka na kũgirĩka na kũthĩnĩka tondũ gatũrĩte gathĩnĩkĩte ngoro-inĩ na ũngĩte kũmenya ũhoro wa mwana nĩ mũritũ rĩ kĩrĩa mũtumia ararĩa rĩ no hau hambere nguaga atĩ athuri tafadhali tũtige kũrakaria atumia aitũ rĩrĩa makuĩte ciana tondũ kana kau nĩ gagakũmena na ngwĩre kĩrĩa mekire research ime magĩka ũguo ĩ mũtumia arĩ mũritũ rĩ tuge for example harĩ rwĩmbo rũrĩa wendete kũina harĩ karwĩmbo wendete kũina nĩ karwĩmbo karĩkũ wendete kũina maitũ itũ ka Ngai kana o karĩa ũinaga ngũrĩra harĩwe rĩrĩa mbara nene nowe wa kũhonokia hitha mbaru-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni honokia Ngai wakwa gitĩra muoyo wakwa mũhũrĩre irũhĩ mekaga ũguo magataima mũtumia makerwo ahũrage rwĩmbo ta rũu hingo ciothe akĩina akĩruta wĩra wake agĩthiĩ na ngari Jesu na kana no karakũra Jesu no karakũra akĩruta wĩra wake agĩthambia nyũmba Jesu agĩkoma Jesu rĩrĩa kana kau gagaciarwo kakanyitwo gakahũrĩrwo gagekĩrwo macini gũkũ ngoro-inĩ ĩngĩrarora ritho tondũ marenda kuona reaction ya mwana ũcio karĩ o kanini gakahũrĩrwo rwĩmbo hau maya nĩmo mahoya rũgekĩrwo mahoya kana garĩ o hau gatirarũmenya na gũtirĩ ũndũ karaigwo na gatiũĩ nĩ ndũĩ icio hagoka hagĩkĩrwo rũngĩ Jesu we ũnyende ũkona kana na nĩ hĩndĩ gaciarwo ngoro yongerereka kũhũra ritho rĩkahingũka makĩria nĩ kuga atĩ nĩkamenya rwĩmbo rũu nĩkamenya na nĩkamenya atĩ harĩ mũndũ ũranguĩte na nda yake ũranyinagĩra rwĩmbo rũrĩkũ rwĩmbo rũu na ũhoro ũcio wĩkĩriga mũno tondũ mwana nake arĩkia gũciarwo ũngĩona connection ĩrĩa ĩkoragwo ho ha mwana na nyina kwanja mwana na nyina kana gaciarwo mũtumia ũrĩa gathondekagwo nda gagaturwo gagatungatwo ona biology ĩngĩgeria gũtarĩria atĩa ũcio no Ngai ũngĩhota gwĩka ũguo na nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩuga wanyũmbanirie nda ya maitũ ũgĩthondeka ũkĩngũmbania ũkĩndera ũkĩnduga gakauma karĩ kamũndũ ta imagine kaumaga karĩ kamũndũ complete ũkona kanyamũ kauma gagakũrora no kuona Ngai nĩ kamũndũ ũhoro ũcio na gakauma nake nyina na arĩire mboco na nyua ndubia nyondo ikanjia kũruta iria gũtirĩ handũ akũnyuĩte iria nĩgetha iria riume nyondo ciauma iria ciahonia mwana ũyũ na nyina angĩigua mũrukĩ wa mwana ona angĩhikwo maitho areherwo kana kene anungĩrithio ũguo ndangĩruta iria no areherwo gake kaigua mũrukĩ akauga cĩrĩ igoko ikĩrũka mwana akanyua akahũna agatongio akagĩra mũno makĩria mũtĩ ona ũcio nĩ ũhoro wa magegania tondũ nĩ Ngai ũthondekete maũndũ maya nĩ wĩra atũhete mwathani agatũhe ciana tũmũrere koguo ndũngĩheana kĩndũ ũtarĩ na nĩho twenda kuga atĩ mwathani nĩgetha tũrute mawĩra maya rĩ tũteithie ikombe citũ ciembembane ciĩke atĩa ciembembane na nĩ harĩ example ĩngĩ ngũkũhe harĩ bũrũri wa Colombia nĩkuo ũhoro ũcio wambĩrĩirie kĩndũ gĩtagwo skin to skin therapy rauga atĩ kũhonia mwana kũgera ngothi kwa ngothi ya mũndũ ĩno mekire ũguo mandagĩtarĩ merĩ magĩthondeka ciana kũrĩa thibitarĩ nĩ mũĩ harĩa ciana ikomagio kangĩciarwo karĩ premature kana gatarĩ gakinyu wega harĩ kanyũngũ makomagio getagwo atĩa we uga we kana ciana ciaraga na ndũmenyaga kũrĩ uga wĩra waku ũthiragĩra harĩa ndũmenyaga ũhoro wa ciana incubator mũhũrĩre irũĩ makĩrera ciana mandagĩtarĩ makĩrora ciana thibitarĩ
Gugikinya handu makiona incubator ni ciathira na hari twana turenda guikio incubator kuria kanyumba gakoro gathondeketwo kena urugari kari kega nigetha na gagekirwo miruki kana karia gatarahota kuhuia gakahuhia no muno ni handu hega hena korugari toria karaikaraga nda ya nyina nigetha gathie na mbere na gukura na kugimara. Gugikinya handu makiona incubator ici citiraigana na makarigo makoiga ciana ku magiciria atiri tondu araumire nda ya nyina ri itunginyita mwana ucio karia karahota kuhuhia tugakomerie githuri-ini kia nyina matari nguo nyina arute nguo mwana arutwo nguo tugakomithirie githuri-ini kia nyina tukohe na shuka na kamurengeti maikare hau niyo twitaga kangaroo therapy. Mwana gakomio githuri-ini kia nyina tondu wa wendo wa mwana wake araruta rugari na wendo na gikeno akometie kana gake hau kana kau gatiakuaga gakana utakaria gekiritwo incubator mwathani arogocwo tondu uhoro uyu wikirigana ni wa magegania na riu githomo kiu kiri okuo nginya umuthi uyu na no kiratwarithio na mbere ona athuri ni mukona ati mwana ni ahona ni tondu wa kuohithanio na ki na nyina no nginya kwa skin ndugekire ga t-shirt ndugekire ka boob top ndugekire ka mithi ndugekire ni jaga kwa jaga ngothi o kamithi gatiekera ona uko iguru ngothi kwa ngothi mwana akarerwo ni nyina na njira akaruta wendo akaruta urugari akaruta gikeno gikaingira mwana kana gagakura na gakagimara no horo ucio nginya athuri riu ni marerwo athuri ni marathomithio horo wa skin to skin therapy mwana ukerwo kana gaku gakomera utari shati nako gatari shati mugakoma nako hau gakanyita mukehumbira na kamurengeti we tutire turamenya biu uri hau ha guikara tondu athuri amwe na nderu icio ire githuri ta cia waigo kodie katwa na ntuguthecwo no ni kuonania connection ya mwana na muciari riu nigetha tutigake tuigire section 3 ya kihunjio gitu nigetha tutigathie muno ri gikombe giki kwembembana ni kuga atia gikombe giki kwembembana kirauga maundu meri maria ngwenda twicirie tu o muthenya na njira huthu muno tuge atiriri nigetha Ngai atuteithie kurera ciana ciina ungai hari maundu meri ma kubatara twike na undu wa mbere ni kuga ati mwathani tondu turenda ciana ithome na ithui mwathani etikire guturiukia ngoro-ini citu aturiukie miturire-ini yitu nigetha arikia guturiukia na ithui tutuike uriukio kuri ciana citu mwathani arogocwo aturiukie nigetha turiukie tutuike andu a kuriukia na tuga na githungu atiri the Lord to restore us so that we are agents of restoration mwathani agocwo rimwe gikuyu ni kirehaga thina no hope no turaria wega ne aturiukie nigetha tutuike agents a kuriukia no ndu wakere tuga ati mwathani ututongorie nigetha tuhote gutongoria ciana ici ujarahure mwathani ujarahure jetereire Jesu kuigwa mugambo waku ujarahure mwathani ujarahure jetereire Jesu kuigwa mugambo waku nayo ngoro-ini wa Jesu ndiguna ya ngoro-ini noriukio waku nayo ngoro-ini ndiguna ya ngoro-ini noriukio waku turari horo wa kuriukio na uriukio wa mbere uria turenda Ngai atuhe ni ucio turera heal our wounded spirit heal my wounded spirit micii-ini gwitu kuria turaikara na thĩ ĩno tuikaraga ya Ngai kwina mathina maingi muno na andu mena ruo ruingi muno na ona tukigeragia kurera ciana ni kurarema tondu ngoro citu cia andu aingi ni ndihie micii kuria tuthia kugira thayo gutire na thayo ngoro cia andu aingi ni ndihie na nikio rona andu makigia na depression andu makagia na suicidal thoughts andu makeyuraga micii gugatiganwo tondu ngoro citu ni ndihie na ngoro citu ni itihagio ni undu wa miario yaragio ni andu aria twitanitwo nao na andu aria tuikaranagia nao ukaigua ngoro yaku ni na kirikaniro kirauga ati mwiri no ngoro roho wa mundu ni umagiriria ruo rwa mwiri no riria ngoro yatihio riria ngoro yathuthika
riria ngoro yaga hinya ugakora ithuĩ ta aciari ngoro citũ nĩ ndihie mũno, nĩ tũraremwo, tũtingĩhota kũrera ciana tũrĩ na ngoro ndihangie, twĩ na ngoro ndihangie, tondũ rĩngĩ nĩ kũrumanirwo, nĩ kũrũirwo, ciĩranĩro itiahingirio, nĩ wĩkirwo maũndũ matarĩ mega. Kuma gũkũ tũikaraga mĩciĩ-inĩ gwitũ na mawĩra-inĩ maitũ, kĩndũ kĩa mbere nĩgetha tũhote kũrera ciana citũ nĩ gũthaitha Ngai ariũkie ngoro citũ, ahonie ngoro citũ, nĩgetha ahonia ngoro citũ kũrĩa gũtihangĩtio, tondũ tũtingĩhota kũrera ciana tũtihangĩtio ngoro. No tũhote andũ aitũ? Tũtingĩhota, tondũ na thĩna nĩ atĩ ũguo ndĩramwĩra kana gakomera nyina gakoya gĩkeno kĩu, gakoya thayũ ũcio, kangĩkĩoya gĩkeno kĩrĩkũ angĩkorwo nyina no maithori, angĩkorwo ithe no maithori, angĩkorwo mũciĩ no maithori, gĩkeno kĩngiuma kũ? Rĩrĩa tuma haha kĩroko harĩ karũgano tũheirwo nĩ Elda, no gatiuma mũno ga kĩrĩkanĩro, no nĩ tũgathikĩrĩirie. Elda akugaga atĩrĩrĩ ũrĩa itanamuorota, harĩ rwĩmbo rũinagwo, rwĩmbo rũu rwainwo na rũtikorwo nyĩmbo-inĩ cia kũinĩra Ngai maitũ, ndũkarwethe, nĩ rwa mũtumia wĩtagwo Lucy, mũtumia wĩtagwo Lucy. Kwĩragwo atĩ Lucy rĩ ahikio nĩ mũthuriwe akĩaga wĩra, akĩbutwo wĩra harĩa arutaga wĩra, abutwo wĩra magĩikara mĩaka 8 matarĩ wĩra. No mũtumia ũyũ rĩ nĩendete mũthuri wake mũno, na nĩendete family yake mũno, nyũmba yake, na nĩerutagĩra mũno, atumaga ciondo akendia makona gĩa kũrĩa, atumaga ciondo akendia makona gĩa kũrĩa. Mĩaka 8 ndanegenire, ndecũkirie, athiaga agatuma ciondo, agathiĩ kũrĩa atumia arĩa angĩ, agathiĩ thoko akendia, akĩnyitĩrĩra nyũmba yake, agĩagĩra mũno, nyũmba yake akĩmĩhumbĩra njaga, ndĩonekire njaga, akĩhumbĩra mũthuri wake njaga, akĩmũgũrĩra nguo, akĩmwĩka wega, akĩrora ciana ciake, athiĩ kwendia ciondo, akainũka na irio cia kũrĩa. No nĩ gwakinyire thutha wa mĩaka ĩyo yothe mũthuri akĩona wĩra warĩ mwega mũno, nona wĩra warĩ mwega mũno, akĩgĩa mbia nyingĩ mũno, akĩaka nyũmba yarĩ njega mũno, akĩgũra ngari yarĩ njega mũno, akĩanjia kũnyarara Lucy. Akiugaga atumia gaka nyaciondo ũyũ tũraga na ciondo cia nderi, tito ũyũ ngwĩka atĩa, tito ũyũ ngwenda tũirĩtu twa Madaraka. Rĩu nĩ anyarara mũtumia ũrĩa, kĩranĩro kĩrĩa mwĩrĩire nĩ akĩte, na kĩrĩkanĩro kĩrauga ngoro ndihangie, ĩhana ngoro ya mũtumia, nĩ kĩrĩkanĩro kĩrauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, ĩhana ngoro ya mũtumia ũtirikĩtwo nĩ mũthuri wake wa wĩthĩ. Na ndaiganĩire hau mũthuri akĩnyara Lucy, akĩmũhũra, akĩmũmena, akĩmwĩra niĩ ndirĩ wa kĩrathi gĩaku, niĩ ndirĩ nyaciondo tawe. O rĩrĩa ararerirwo na ciondo ici, o rĩrĩa arathondekirwo na ciondo ici, na akĩanjia kũruma Lucy na akĩmwĩta mũmaraya. Nake Lucy rĩ, ruo rũu rwaingĩra ngoro, nĩ harauga atĩ ngoro thuthĩku, ngoro ndihangie. Lucy no kwĩita eitire, agĩũkwo agĩkua. Rĩu Elda atũinĩire atĩrĩrĩ haha, tirĩmbo rwĩragwo mũcungwa ũrĩa ũrona harĩa handũ hena tũhũa twa rũci, tũhandĩtwo mbĩrĩra-inĩ ya mũtumia wetagwo Lucy. Lucy ũcio eitire etwo nĩ mũthuriwe maraya, amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe. Rwĩmbo rũu nĩ rwarumana, nĩ rwa ngoma, nĩ ngaheo gĩathĩ Sunday. Na tuge hau, na tũcokera hau, ndaigua ta hangĩtuĩka kĩgoco. Lucy ũcio eitire etwo nĩ mũthuriwe maraya, amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe. Ngoro thuthĩkangu, gũtirĩ ndagĩtarĩ wĩ gatũ ũngĩhonia ngoro thuthĩkangu, gũtirĩ mũhunjia ũitanagĩrĩria maguta ũngĩhonia ngoro thuthĩkangu. Ngoro ndihie no Mwathani Jesu Kristo ũngĩmĩhonia. Na nĩkĩo tũrauga atĩ nĩgetha tũrute wĩra ũcio Ngai atũhete, na ngoro ici citũ thuthĩkangu, ciĩranĩro itahingĩte, maũndũ twanerwo, kũrumwo twana, na maandĩko marauga atĩ mĩario ya andũ nĩ mĩrikĩru ta maaĩ, ĩingĩraga ngoro-inĩ citũ ĩgatũtihangia. Na ũhoro wa ma nĩ atĩ we ũngĩkorwo na ngoro ndihangie, ũhoro mũrimũ ũcio nĩ ũgũtwarĩra ciana ciaku, tondũ nĩ ũrĩkera maũndũ ta mau tũkugaga matarĩ mega.
Ulikera we kanyamu gakohana thoguo mũragani, thoguo mũici, mbare ya arogi, na nĩ mwana ũciarĩte na nda yaku. No Mwathani angĩtũhonia ngoro citũ, tondũ no Mwathani Jesu. Na njĩrire andũ aya, I am a psychologist by training, na ngathoma gĩthomo kĩnene mũno. No ũhoro wa ma nĩ atĩ niĩ ndirĩ na ũhoti wa kũhonia ngoro thuthĩkangu, kana ngoro ndihangie, ngoro ndihie, no Jesu Kristo ũngĩhota kũmĩhonia. May God restore our souls so that we are agents of restoration. Praise be to God. And we will be able to nurture our children. Number 2, very quickly, and I wanted to say that in practical and pragmatic manner, that only God can cure and restore broken spirits. We cannot. And when He does that, we will be able to nurture our children in a way that only God understands. Number 2 ni atiriri, na nĩ twagweta, God restore our relationships at home. Charity begins at home. Muciĩ, na nĩ tũkwenda tũnyite ũhoro na njĩra nene mũno atĩ mwana nĩ muciĩ, na mwana angĩaga wendo muciĩ ndarĩ kũndũ kũngĩ. Na nĩ mũĩ thĩ nĩ njũru, thĩ ĩikaraga ĩkũrĩte maitho ũguo, ĩgakwĩra wendo ũcio ũraga kũu nĩ tũgũkũhe. No kũrĩ wendo thĩ heanaga, thĩ ndĩheanaga wendo, nĩ gũkũhũthĩra ũru, ĩkoya ciana citũ ĩkamahũthĩra ũru. Gatagatĩ ga athuri na atumia na ithuĩ, Ngai ahonie relationships citũ nĩgetha tũhote kũrera ciana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, so that we are loved to love, twendwo na twendane nĩgetha tũhote kũmenda. Namba 3 nĩ atĩ Ngai ahonie ngoro mĩĩrĩ itũ na ahonie meciria maitũ nĩgetha tũtuĩke kĩhonio kũrĩ ciana citũ. We will be healed to heal. Nake Mwathani atũhonie nginya mĩhuko itũ na indo citũ nĩgetha tũgĩe indo, na nĩtũhoyagĩrwo nĩ mũtungati na Mwathani amũhe indo cia kũrera ciana icio. Ngai aheane indo, tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ tũkũrĩte na thĩna mũno, mĩciĩ mĩingĩ na maruo maingĩ mũno ma kwaga mbia, na kwĩna ũrikĩru mũingĩ mũno, na kwĩna mathĩna maingĩ mũno. Na thĩna, reke ndĩmwĩre, thĩna nĩ mũũru, thĩna nĩ mũũru. Gĩthomo gĩothe kĩrauga atĩ mwana ũkũrĩire thĩna-inĩ rĩ, maũndũ-inĩ ma gĩthomo, ma ũgima wa mwĩrĩ, marĩa mothe ma mũtũrĩre, nĩ akoragwo arĩ thutha wa andũ arĩa angĩ, tondũ nĩ akoragwo ahinyĩrĩirio mũno. Rĩu koguo rĩ, Ngai atũteithie nĩgetha ariũkie indo citũ, atũrathime na indo citũ nĩgetha tũhote kũrera ciana citũ. No nake Ngai atũhe indo citũ rĩ, rĩmwe ti indo ciagaga, rĩmwe no mĩtugo mĩũru tũkoragwo nayo, tũkaremwo nĩ gũtungata indo iria Ngai atũhete. Na nĩ heanire example hana ndona andũ ta matanakena mũno, ndauga atĩrĩrĩ, we wĩ mũthuri for example, mwanake rĩ, indo iria Ngai akũhete ũtungate nyũmba yaku rĩ, priority number 1, namba ĩmwe arĩa batiĩ ikĩgwa ithano arĩ kĩgwa harĩ kũrera nĩ ciana ciaku na mũtumia waku. That's a fact. You may not agree with me, but that's a fact. Tũgĩcoka gwĩciria ũhoro wa our brothers and sisters, aria maitũ na arĩa maitũ na maitũ moke namba 2. No rĩu ũthiĩ ũgakora mũndũ indo ciake ciothe aroragio o kũrĩ nyina, kũrĩ aria nyina, kũrĩ arĩa nyina, agakorwo indo ndarahota gũtungata ciana ciake, ndaracirora, itirathoma wega, itirarĩa wega, itirehumba wega, ciothe irarorio mwena ũrĩa. Na ndirauga aciari matikaheo kĩndũ, no ndirauga atĩrĩ mũciari nĩ akorwo arĩ namba 2. Your priority number 1 is your children, are your children, and that is the way it is. You may not agree with me, but that is the reality. Nĩ ũru mũno angĩkorwo maitũguo na mĩaka 80 ũramũtwarĩra mbia cia wigi, kawigi anga karĩa kahana ũguo na karĩa kangĩ kahana ũguo, na mũtumia waku arathiĩ na ngũbia tondũ ndarĩ na mbeca cia gũthondeka njuĩrĩ. Shame on you, shame on you, shame on you. Gũtingi ona maitũ menai nĩ nguga, maitũ akinyĩrwo nĩ 50, mũtumia wakwa akinyĩrwo nĩ 100. That is the way it is to be. Ciana ciakwa ciĩkĩre karatũ kegega, we wĩkĩre kau kangĩ. That is the way it is. Mũrũ wa maitũ ndangĩũka, ciana ciakwa ikome thĩ nĩgetha ikare gwakwa nyũmba. Rĩrĩa okire gũikara Nairobi mweri ũyũ rĩu ndĩrakĩona njũke gũkũ. Nonsense. Ye Airbnb okorwo ndirĩ na kanyũmba ingĩgũkomia rĩ, nĩ ũcere wĩke atĩa, umagare. Priority comes to our children. It is priority number 1. Na tũtige ku encourage ũrimũ tuonage tarĩ progression. Rĩrĩa ũthiũrũrũkĩirio nĩ andũ anyu nyũmba haha magũthiũrũrũkĩirio ũguo, kana nĩ kana gaciarĩtwo nĩ thoguo anga na gũkũ kũna, na gaka anga nĩ kao tũihũire gwaku, rĩu ciana ciaku ona itiganagia irio. Eta ũthimo ya maitũ harĩa gĩkurubu tũrathiĩ
riu karigo ne cukuru ukuri habithi kana gikurubu to guthie. The reality of the matter is family is number. Na ndirauga andu matigacere na andu matikendane, andu ni mendane, aria nyukwa macerere na ni moke muikaranie nao na murianire, no ni gwikirwo mihaka. Tondu Ngai akuheire mwathani ungikakuhe gaka akurerere ndui karia kahetwo nyina arere gaka nawe ni uraheirwo rere riu koguo nyukwa ni arere karia nawe urere kariku na hari oguteithia teithia akoro ni githomo ni gathome ni karihirwo hostel gaikare ku gathome kau ni kamurwa ni gathome na kau ka your brother ni gathome tumateithie ifi tuteithanie mundu na uria ungi no tuhige twikire mihaka. Namba igiri hari uhuthiri wa indo iria Ngai atuhete ri gutingituika we niwe mutana muno na kuria nja niwe uikaine no tana kanitha-ini tugiaka kanitha niwe urutaga mbia iria nyingi na ndirauga ni urukuruta mbia andu matikague uru niwe ukaga hokauga niena nyumba yakwa na gutire kundu mukurikanire na nyumba yaku gwaku ciana ciguaga kiugo maigua bacon ni makoria bacon ni ndu tutirauga turiage bacon yo matikirie rimwe matigagithie gugucambia kuria ari angi oigwa ithuĩ na nyumba yakwa nitwaheana mabati ma mwena uyu mutimia akauga Ngai mwathani kai arari na mbeca na ndirĩ ndaigua mbeca ta icio gwitu koguo ngumo yaku ni athuri guku kuria mbai-ini maikarite we waita raundi ithano raundi ingi gwaku kanyama uinukaga na mahu ma ciringi 40 nonsense. It cannot be like that. May God restore our discipline on how we handle resources. Nigetha tikuagira mutumia karurimi gakoho ndauga atire na njira huthu na ndauga atire na njira huthu mwathani angituriukia ariukia ahonie ngoro citu ahonie micii itu ahonie mihuko itu ahonie ugima wa mwiri itu wa meciria na mwiri gikombe gitu gia kuhonio kiembembane ni tugutuika uhonio kuri ciana citu mwathani arogocwo. Namba igiri ri tutongorie mwathani nigetha tuhote gutongoria ciana na niho twathomerwo ati Paulo nĩguo akiuga atĩrĩ mũndũ follow me as I follow Christ. Na gutongorio ndenda kuga atĩrĩrĩ andikwaria mũno horo wa gutongorio nĩ kũndongoria mwathani na niĩ nĩngũkena mũno haria hothe ndĩthiaga nĩ Jesũ rĩndongoragia nĩ wandongoririe nĩ ũndongore Jesũ guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe mwathani ũndongora. Kĩu nĩ gĩthomo kĩhũthũ turauga atĩrĩrĩ Kristo mbere. Let's demonstrate this. Toka Yeldera.
nĩ ndarĩkia kũhunjia ndĩrauga atĩrĩrĩ tũkĩrĩkia maũndũ mana tũikare thĩ marauga atĩrĩrĩ tuona tweka ũguo twariũkio nĩ Jesũ na tũtongorie rĩ ciana citũ rĩ na ni twakwa twĩho na Mwathani ndagũthaitha tũkorwo ho na anga yao ĩrĩa twĩtaga anchor harĩ rwĩmbo tina na gĩthũngũ will your anchor holds in times of storm na anga ya ciana citũ rĩ nĩ gwĩtiria huhũkanio cia thĩ ĩno na nĩkĩo kĩrauga maandĩko marauga ona ingĩtuĩka nĩ ndĩragera mĩkuru ndumata ya gĩkuũ ndirĩ ũndũ ingĩtigĩra tondũ wĩ hamwe nawe. Even though I walk through the valley of shadow of death, I will not fear, I will not be afraid because you are with me. Ciana citũ na anga yao kana anka yao nĩ gwĩtiria ihuhũkanio cia thĩ ĩno. That's number 1. Number 2, ciana citũ nĩ ikũgĩa na ruoro kĩongo rwa gwĩtĩkĩrĩka nĩ Mwathani. Na nĩkĩo arauga atĩ ũnjitĩrĩirie maguta mũtwe wakwa. Ekaga you anoint my head with oil. Nĩguo twathoma thĩinĩ wa Thaburi 23. Ũnjitĩrĩirie maguta mũtwe-inĩ wakwa. Nĩ makweherio tondũ opposite ya maguta nĩ kĩonereria gĩa gwĩtĩkĩrĩka nĩ Mwathani. Opposite ya maguta nĩ andũ arĩa mahakĩtwo mũhu na rũkũngũ. Mwathani nĩ akweheria rũkũngũ ciongo-inĩ cia ciana citũ, nĩ akweheria mũhu na nĩguo gĩkuũ na kĩeha, amahake maguta amaitĩrĩria maguta. Mauge atĩrĩrĩ ũnjitĩrĩirie maguta, you anoint my head with oil. Ciana icio nĩ ikũhana ũguo. Number 3, ũndũ ũngĩ ũgwĩkĩka nĩ atĩrĩrĩ ciana citũ nĩ ikũmenya oma na njĩra ndikĩru mũno kaba kwĩhoka Ngai. Na nĩ ikuga atĩrĩrĩ tũcũthĩrĩirie Mwathani, Ngai nĩ ũrĩ maheaga na akamaroraga na akamaikaragia o kũrĩa marĩ. Nĩkĩo gĩkombe kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩ ũthondekeire metha o ũthiũ-inĩ wa thũ ciakwa, mbere yakwa ũgathondekera metha Mwathani. Na akauga gĩkombe gĩakwa nĩ kĩembemba-inĩ. Wona twembembanĩrwo nĩ ikombe citũ na ciana citũ nĩ igwĩka atĩa? Ikombe ciao nĩ ikwembembana. Na nĩ magũkwĩhoka Ngai na matikehoke mũndũ tondũ mũndũ wa thĩ no agũtĩrie, mũndũ wa thĩ nĩ agakũhenia, mũndũ wa thĩ nĩ agagũtiganĩria. No Jesũ Kristo ndarĩ hĩndĩ agagũtiganĩria. Jesũ Kristo nĩ agũthiĩ nao, tũrĩ nao na tũtarĩ nao, kũrĩa guothe marĩthiaga. Mwathani nĩ akũmanyita guoko mauge my cup overflows. Gĩkombe gĩakwa nĩ kĩembemba-inĩ tondũ kĩa maitũ nĩ kĩaihũrire akĩnyuithia na kĩo gĩakwa nĩ gĩakĩte atĩa? Nĩ kĩembembanĩte. Finally, namba 4, ũndũ ũrĩa ũngĩ ũgwĩkĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre citũ nĩ cikuga na tũnua twao surely goodness and mercy shall follow me all the days of our lives. Tugai na Gĩkũyũ wega na ũtugi irĩtwaranaga na niĩ. No harĩ ũndũ wa bata mũno makuga, makauga atĩ na ngũtũũra nyũmba ya baba mĩaka ĩtarĩ mũthia tene ona tene. Tũtikamagucia, tũtikamaringĩrĩria, ĩgatuĩka njĩra ya gĩtwari mauge tũgũtũũra nyũmba ya baba tene ona tene. Mwathani tũihũrĩrĩrie ikombe citũ, reke ciembembane nĩgetha tũkũmenye, ũhonie ngoro citũ, ũriũkie mĩciĩ itũ, ũriũkie mĩikarĩre itũ. Mwathani nĩgetha tũhonerie ciana na ikũre na njĩra yaku na ciethurĩre na ngoro yacio gũtũũra nyũmba yaku tene ona tene. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Wow. Tũhũrĩre mũhunjia witũ rũhĩ rwega gũkĩra rũu. Kiu nĩ kiugo kĩa hinya mũno na Ngai nĩ agũteithirie weharĩria wega na watũkinyĩria ndũmĩrĩri ya Ngai ũrĩa kwendaga tũigue. Na Ngai ũcio arohonia ngoro citũ, arohonia mĩĩrĩ itũ na tũrathime ikombe citũ ciembembane. Mwathani arogocwo. Ithuĩ tũngĩkũhoera Ngai athi na mbere na gũkũrathima na gũkũihũrĩrĩria wega wake nĩgetha ũhote gũkinyia ndũmĩrĩri ta ĩyo thĩ yothe kũrĩa Ngai ekwenda. Hĩndĩ ĩyo kwaragia ũhoro wa ciana atĩ nĩ kuona cionaga na ikaigua mũno cithiaga na ũrĩa irona. Wandirikania
uria mwarimu erire twana thukuru karugano tanaheana handu ati omundu acore baba wao uria hana na makioya turatathi makiambia gucora uyu agacore na thuti na karatu kega kahure rangi ukiagacora baba wenjetwo box no ere amuguciririe muno ni muciari wacorirwo atari mutwe agita kana keroka niki atomocore baba wanyu atari na mutwe akiuga tondu mami mucii atindaga akiuga thie na kou we nduri mutwe hana thoguo uguo ni njui baba ndari mutwe uguo ni wega tukaragiria ciana citu maundu mega na nigetha igikure cimoi Ngai akurathime na gwike wega ihinda riri ni ihinda ria kuoya mihothi na icunjĩ cia 10 na tugutongorio ni Elder Esther Kibara. Karibu sana. Bwana asifiwe. Mwathani agoshwa. Naomba wale wako na tithe icunjĩ gĩa 10 moke na nigetha tuhoe. Hata wale wametoa kupitia kwa mtandao wote waje ili tuweze kuomba. Jina ni Esther Kibara na nihonokete Yesu Kristo Mwathani. Nikewe nakyo utaheirwo ndinene nakyo itaheirwo menya uhane ta utaheirwo gocithagia kaina kĩrĩa wĩnakĩo ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we Mwathi wakwa. Tuombe. Ngai witũ nĩ tuoka mbere yaku tuoka na twatulia maru kĩgongona-inĩ tukigatha rĩtwa rĩaku Jehova Ngai na tũgĩkwambararia. Nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ nĩ twagĩa na ihinda waranĩria na ngoro citũ na watũbundithia maũndũ manene na mahinya ũhoro wa ũrĩa ciana citũ cibatiĩ gũkũra. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũraga muoyo na kĩrĩa gĩtongoragia andũ arĩa metĩkĩtie. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata ciaku aya marĩ haha maturĩtie ndu mbere ya kĩgongona. Nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ nĩ maiguĩte kiugo gĩaku na magagĩathĩkĩra na makarehe gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wa nyũmba yaku. Jehova Ngai icio nĩ twaciamũkĩra na twacirathimithia na nigetha ithiĩ na mbere na kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ tũramarathimithia moko-inĩ maku Jehova Ngai. Tũkĩhoya Mwathani iria ciatigara 90 ũrocitheremia na ũcirathime Mwathani. Ũromaririkana hĩndĩ ĩrĩa Mwathani mangĩgwĩta. Ũroririkana ona health yao Jehova Ngai. Ũmamenyerere na nĩgetha matikagĩe na hĩndĩ megũtuĩka akũnyarirwo nĩ mĩrimũ. Ririkana family ciao Jehova Ngai. Ririkana mawĩra ma moko mao Mwathani. Marathimire Jehova na umeke wega. Makiumagana na magĩcoka Mwathani marathime. Meke wega Jehova Ngai na nĩgetha andũ monage atĩ nĩ marathimitwo Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho twaranaga nao Mwathani na umekage wega mahinda-inĩ me mothe. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Barikiwe. Naomba deacons waje. Yesu, we mwega Yesu, we mwega Yesu.
tuoka mbere yaku tugicokia ngatho nĩ tondũ wa irathimo ciaku nyingĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Hau tukinyĩte Jehova, as individuals, as families, nĩ tũkuonete. Nĩ ũtũmenyereire, ũgatũtuga na ũtugi waku wa magegania, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũhotete kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova Ngai. Ũgatũhe citũ cia mũthenya o mũthenya, na ũgatũhe cia kũrehe kĩgongona-inĩ. Mwathani, nĩ tũracokia ngatho na tũgaciamũkĩra na ngatho, na tũkahoya ici ciarutwo nĩ ndungata ciaku ithiĩ igatungate, na nĩgetha andũ arĩa matakũĩ makũmenye, na nĩgetha ũhoro ũyũ mwega ũkinyĩre andũ aingĩ. Tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa mũndũ wothe watambũrũkia guoko gwake aruta. Mwathani, mũrathimĩre wĩra wake, biacara, mũrathime Mwathani na ũmwĩke wega. Tũkahoya na nĩ tondũ wa mũndũ ũtanona gĩa kũruta, onake Jehova Ngai mũrathime, na nĩgetha mũthenya ũcio ũngĩ akona gĩa kũheana ona gĩa kũruta. Tũkahoya nĩ tondũ wa mawĩra marĩa ũheanĩte, tũkahoya nĩ tondũ wa biacara iria ũheanĩte Jehova Ngai, ona nĩ tondũ wa mĩgũnda itũ ona mahiũ maitũ. Ciothe Mwathani, nĩ twahoya kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtangĩmenyeka gĩcikinyire Mwathani. Tũgacokia ngatho nĩ tondũ ona ithuĩ nĩ Mwathani, nĩ tũrahoya nĩgetha ũtũteithie ona ithuĩ kwĩrutĩra ta igongona rĩtĩkĩrĩkĩte mbere yaku Jehova Ngai, nĩgetha tũgĩkũgoca na indo citũ, tũkũgoce nginya na mĩĩrĩ itũ Jehova Ngai. Na kũrĩa guothe tũgũthiĩ Mwathani, tũgatheremia kiugo gĩaku, tũkaria kiugo gĩaku, ithuĩ tũkarũgama na tũkonekana Mwathani atĩ nĩ tũrakũgocithia harĩa hothe tũrathiĩ. Gĩtuĩke wega Jehova Ngai, tũrathime na ũikaranagie na ithuĩ. Tũgĩcoka gũthiĩ na mbere na wiki ĩno ĩroka Mwathani, nĩ twahoya ũikaranie na ithuĩ. Tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ, tũgĩthiĩ biacara-inĩ citũ, kũrĩa guothe tũgũthiĩ, twarana na ithuĩ Jehova Ngai, ũtũrathime ithuĩ na bamĩrĩ citũ, ũtũrathime ithuĩ harĩa hothe tũrĩthiaga, tũhunjie kiugo gĩaku, na nĩgetha kĩrathimo gĩtuĩke kitũ, nayo ngumo na ũgoci ciothe ituĩke cia gũgũcokerera. Thengiũ nĩ tondũ wa deacons aya marũgama haha Mwathani, na nĩgetha matungate kĩgongona-inĩ. Mwathani, mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũkaũririkana kĩririkano-inĩ gĩaku Jehova Ngai, ũmaririkane, ũmarathime wega, nĩ tondũ to tũhũ kũruta wĩra waku. Meke wega na ũmarathime, na ithuothe Jehova Ngai ũtwĩke wega, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya ona twacokia ngatho. Amen. No mũrehe tũratathi nĩ ũndũ wa family care, tũtanaruta exercise ĩno tũrenda ũrĩa mũkwĩrĩtwo ibataro rĩa family, na ũrehe nĩ tũkũhoera na tungatĩri na mũtikainũke. We have one very important exercise to carry out. Please, we want to do the last activity. It's good to do a prayer for the family. How it is important. On our own, we cannot do it. Ore tukugete tukoretwo season ya ithurano cia kanitha, na turabangite ta LCC gũgaciĩka mũthenya wa Sunday, no ũrĩa tũmũtangathĩire hau mbere atĩ nĩ gũgakorwo na climax ya Health Week in this church, which will involve the presbytery, which na rĩu he presbytery tũtingĩruta mawĩra maitũ loko. So the elders agreed we do it today. Turamenya nĩ twĩkĩte in the district, na
This time tureka githurano kia ya treasurer na secretary. Chairman wa kanitha athuragwo ni session. Na secretary witũ nĩ arĩkĩtie tamu yake ya 3 years na ta mũtugo witũ we don't extend the term. If you serve for 3 years, we give you retire, and then you may come back. So I will request deacons here at Wenao, please come forward. We had this exercise in the morning. Ogorone urathurirwo deacon mwaka ũyũ ũroka. Kindly come forward. Tuke na arua. Please come forward. We are very democratic church. Tutiri na deacon githomo gĩkĩ. Yes. Onogoro uma gĩthomo kĩa mbere, andũ a gĩthomo gĩa kerĩ matikuonete. Elders, deacon yanyu nĩ mũramona me gũkũ. If you are deacon, please come forward. Mr. Wamboko is around. Sawa. At the message, you can also display in the first service. Aria mauma deacon. Tuwe githomo gĩkĩ gĩtikoragwo deacon yaingĩ. The mercy, are you able to display the first service deacons who are present? Just come this way. Come this way. Experience or their expertise. Todo turero ule gutuika treasurer agakorwo mathabu, and then for the secretary, somebody who is very good in writing. Na ungihota no ngai ni ateithagia andu arutaga wira na iria nduhu na agaci perfect. So don't shy away from this leadership. Just Mwathani agocwo, njĩtagwo Esther wa Kariũki, ndĩ mũhonoku kuma Mũgumo-inĩ West District. Mwathani agocwo, John Mwaura kuma Baraka District, ndĩ mũhonoku. Mwathani agocwo, njĩtagwo Betty Gatwiri from Goshen District. Mwathani agocwo, Waceka wa Kimani, umĩte Goshen District, na ndĩ mũhonoku. Mwathani agocwo kanitha, njĩtagwo Philo Ann Bogwa from Chania Upendo, na ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwathani agocwo, njĩtagwo Faith Waikwa, ndĩ mũhonoku, na I am a retired teacher, I am a senior citizen. Thank you. Thank you. So tukwaje na area secretaries, secretary to the LCC. So the elders, please come forward and give the ballot. We'll start with the secretary.
Mwathani agocwo arĩa nĩo mauma first service, koguo no ngĩona acio me harĩa amwe aingĩ matirĩ ho thaa ici, but as the message just go slowly, koguo narĩo tũrona no peak. Yeah. You can put sound. I'm in sales and marketing. The area of expertise. I am a teacher. Praise the Lord. My name is Mercy Njuguna. I'm in sales and marketing. Praise God. My name is John Maura from Baraka. I'm a business person. Praise God. My name is Josephine Doherty. I'm a business IT consultant. Praise God, church. My name is Lydia Muriuki from Durumo South. I'm a strategist. Thank you. Praise God. I'm Nancy Mwareri, a teacher. Praise God. I'm Betty Gatwiri. I'm a graduate from Goshen. Praise God. Margaret Kemani. I'm from Goshen District. I'm in finance and accounts. Praise the Lord, church. Esther Kariuki is my name, Mugumoini West District. Praise God. Susan Wairimu Kimemia, I'm a business lady. Praise the Lord. I'm Alastas Tuo from Mogomeni South District. I'm a nursing officer. Praise the Lord. I'm Kate Kamenyo, Muumini East. Praise God. Gladys Shuri, accounting. Praise the Lord. I'm from Mugumoini West. I'm a plumber by professional. Praise God. I'm Teresa Wamboi, Mogumeni Central, a teacher. Bwana asifiwe. Anne Kimani, Town District, Administrative Secretary. Praise God. Esther Wagoi, Town District, Business. Bwana asifiwe. Ruth Goge, Business. Anne Maura, Town District, a teacher. Monica Wangale, Neema District, just a business. Praise God. Nyambura Geshia, Human Resource Management. Bwana asifiwe. Anthony Kinyanjui, Business. Let's back the ballot for the secretary. At the same time, after you can get for the treasurer. Treasurer, we need to do the treasurer. The treasurer seat.
Praise God. My name is John Maura from Baraka, business person. Praise God. My name is Josephine Doherty. I'm a business IT consultant. Praise God, Church. My name is Lydia Murioki from Durumo North, South. I'm a strategist. Thank you. Praise God. I'm Nancy Mwareri, a teacher. Praise God. I'm Betty Gatweri. I'm a graduate from Goshen. Praise God. Margaret Kimani. I'm from Goshen District. I'm in finance and accounts. Praise the Lord, Church. Esther Kariuki is my name, Mugumoini West District. Praise God. Susan Wairimu Kimemia, I'm a business lady. Praise the Lord. I'm Alastas Tuo from Mogomeni South District. I'm a nursing officer. Praise the Lord. I'm Kate Kamenyo, Mumini East. Praise God, Gladys Shuri, accounting. Praise the Lord. I'm from Mugumuni West. I'm a plumber by profession. Praise God. I'm Teresa Wamboi, Mugumini Central, a teacher. I'm Kimani, Town District, Administrative Secretary. Praise God. Esther Wagoi, Town District, Business. Bwana asifiwe. Ruth Koge, business. Ann Maura, Town District, a teacher. Monica Wangari, Neema District, just a business. Praise God. Nyambura Geshia, Human Resource Management. Bwana asifiwe. Anthony Kinyanjui, business. Thank you very much for participating. Now I request Elder Jane Kariuki to come forward to pray for this. Bwana asifiwe. Tuko na mahitaji hapa, kwina mabataro mareho ni andu a Ngai na ni wega tumarehe mbere ya Ngai tondu arauga tumurekererie mabataro maitu mothe tutie gwitanga. So I request we stand up kurugama nigetha tunengere Ngai mabataro maya. Ngai mwega na mutugi thiini wa ritwa ria Murugu Jesu Kristo aukira atwira tutie gwitanga ni undu ona uriku tukumenyithie maundu maria mothe twendaga tugikuhoyaga tugiguthaithaga tugicokagiria ngatho nigetha tuikare na thayu. Ari Mwathani, ihinda ria muthenya wa umuthi ni kuri na andu mandika mabataro mao kuringana na uria waturuta ihinda riri ria muthenya wa umuthi uhoro wa guikarania wega as families. Na waturirikania ati tiga nyumba yakirwo niwe Jehova ameyaki no marutire wira wa tuhu. Ari Mwathani, tukwenda kurekereria mabataro maya Mwathani tondu kiuga hau kiratwira ati ona tutanandika na tutanaria ni ukumonete nikio we nduri hitho-ini ya maundu maria mandikitwo maratathi-ini maya Mwathani. Na tondu ni uthomaga in between the lines mahinda maria Hezekia andikirwo marua ni akureheire hekalu-ini yaku na agikwirwo mathome ona maya Mwathani twaguthaitha umathome Ngai, umathome Ngai, uringwo ni tha ciaku Mwathani, ucemanie na mabataro ma andu aku kuringana na utonga waku wa iguru. Gikaro giki Mwathani ni kuri na mundu wandika ni tondu Mwathani ni athinite muno ni tondu wa family yake na tondu we niwe waugire family cikaranie nigetha urathimage andu aku Ngai. Iwe atwira ati ni uhoro mwega ati ona wi gikeno andu me nyumba imwe maiguanite twaria uiguano thiini wa nyumba icio Mwathani. Twaruma roho wa divorce na separation na misunderstanding thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Twaria wendo gatagati ga athuri na atumia, twaria wendo gatagati ga ciana na aciari. Ukawikira mundu atangika ni twaguthaitha tondu we wikaga na ugakiririria. Hihi Mwathani
mabataro maya tuoete iguru tukimarekereria kurira ni kuri na aciari mararira ni tondu wa ciana ciao. Ihinda ta rĩrĩ Mwathani kwĩna mogwati maingĩ Ngai. Ihinda ta rĩrĩ kwĩna marutani maingĩ Mwathani marutĩte ciana citũ wega-inĩ waku. Nĩ kũrĩ na ciana aciari mararĩra Mwathani. Tũgirie maithori nĩ twagũthaitha. Ũratwĩra atĩ ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ. Na nĩ tũkwenda kwĩgwatĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Twaria ciana citũ icoke nyũmba-inĩ yaku nĩgetha matũũre meonagĩra wega na ũtugi waku. Twaria ũhonokio gatagatĩ-inĩ ga ciana citũ Mwathani, nĩgetha Mwathani matũũre makũmenyete na makwendete. Nĩgetha tũhote kuga ta Joshua atĩ ithuĩ na nyũmba citũ tũrĩtungatagĩra Jehova. Ũkawĩkĩra mũndũ atangĩka nĩ twagũthaitha. Gĩikaro gĩkĩ Mwathani no kũrĩ na mũndũ ũracaya nĩ tondũ ciana nĩ ciũrĩire maũndũ-inĩ na iũndũ-inĩ Mwathani. Rora wone Ngai ũrĩa Mwathani ciana cianangĩkĩte nĩ tondũ wa ũrutani wa social media na tekinoronjĩ, nĩ tondũ wa peer pressure Mwathani, nĩ tondũ wa ũnyui wa ndawa cia kũrebia no rĩu na waganu mũingĩ tũrawitness around us, oh God. We are crying, our Father, have mercy, dear Lord. Remember mercy this afternoon, oh God. Remember mercy this afternoon, oh God. Nĩgetha ũkĩhonokie ciana citũ. You are a God of restoration, our Father. May you restore them back, oh God. Ũratũririkania atĩ ona mahĩndĩ mamwe nĩ macokaga muoyo. Twaria mahĩndĩ mamwe macoke muoyo. Ciana citũ icoke mĩciĩ Mwathani. Ũcicokerie Ngai witũ thayũ wa ngoro na wa meciria. Ũmahe ihinda rĩngĩ rĩa gũtũũra mũtũũrĩre wĩna umithio. Nĩ twagũthaitha Mwathani ũtũigue. Tũigue tũgĩgũthaitha nĩ twagũthaitha. Tondũ ũratwĩra tũrĩre na tũrĩre ciana citũ. Mahinda ma mĩaraho nĩ twarĩra Ngai. Maithori ma ngoro na ma mwĩrĩ. Tũgĩgũthaitha ũke nĩgetha ũcerere ciana citũ. Tondũ aya nĩo kanitha wa rũciũ. Aya nĩo bũrũri wa rũciũ. Aya nĩo atongoria rũciũ. Aya nĩo family cia rũciũ. Ũka Mwathani nĩ twagũthaitha. Tũigue tũgĩgũthaitha nĩ twagũthaitha Mwathani. Ihinda rĩrĩ Mwathani no tũkwenda kũrekereria arĩa othe mathĩnĩkĩte. We nĩwe Ngai ũrĩa ũheanaga. Jehova mũheani wa indo ciothe nĩ kũrĩ na andũ marakũhoya. Ũmahe thahabu na betha cia kũruta mawĩra magĩrĩire nĩ kũruta Mwathani. Twahoya ũheane kũringana na ũtonga waku wa igũrũ tondũ nĩwe Jehova Njire. Mũheani wa indo ciothe heana kũringana na ũtonga waku wa igũrũ nĩ twagũthaitha. Kinyĩria andũ aku wega waku nĩ twagũthaitha Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. No kũrĩ na andũ Mwathani mena arwaru thibitarĩ. Ithe witũ wa matu-inĩ twakũhoya ũke nĩgetha ũhonanie. Jehova Rafa, Ngai ũrĩa ũtũhonagia. Nĩ tondũ wa mĩtũndĩre wahũrirwo nĩ twegwatĩra kũhonio kwa andũ aku Ngai. Kũu mathibitarĩ na mĩciĩ-inĩ ũtambũrũkie guoko gwaku gwa kũhonania. Nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũhonagia. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ tondũ wa mĩtũndĩre wahũrirwo nĩ twegwatĩra kũhonio kwa andũ aku Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, arĩa matarĩ na thayũ wa ngoro na wa mwĩrĩ na wa meciria, twaria thayũ ũrĩa ũtaheanagwo nĩ maũndũ wa gũkũ thĩ. Nĩ tondũ we nĩwe Jehova Shalom, Ngai mwene thayũ. May you minister peace to us. Tondũ ũcio noguo wĩkaga Ngai. Waugire watũtigĩra thayũ waku Baba. Twaria thayũ Mwathani. Ona no tũkwenda kwaria thayũ bũrũri-inĩ ũyũ Jehova. Gũtirĩ ũndũ wĩkĩriga igũrũ rĩa maũndũ marĩa tũragerera Ngai. Nĩ twagwĩta ũke nĩgetha wĩonanie Ngai. Ũkawĩkĩra mũndũ atangĩka even in our nation, as we uphold our nation into your able hands. Nĩgetha ũke wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka. Ithuĩ no tũremwo Ngai, no we ndũremagwo. Twarekereria maũndũ mothe moko-inĩ maku mahinda maya ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ũka wĩke ũrĩa mũndũ atangĩka. Tondũ twahoya wĩkaga na ũgakĩrĩrĩria. Come and do what only you can do, and let your name be glorified. Nĩ twakanja na twaharagania na twananga mĩbango yothe ya ũrĩa mũũru ũrĩa ũkĩte Ngai witũ kũingĩrĩra families, ũrĩa ũkĩte kũingĩrĩra kanitha waku, ũrĩa ũikarĩte kũingĩrĩra bũrũri witũ. Nĩ twamũharagania na twamwagithia kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Twaria rĩĩtwa rĩaku igũrũ rĩa marĩĩtwa marĩa mangĩ mothe mangĩgwetwo mataumanĩte na wendo waku Ngai. Twauga gũtirĩ ithora itarĩa mbara, ona kana mũguĩ worotithĩtio kũrĩ ithuĩ, ona kũrĩ families citũ, ona kũrĩ bũrũri witũ. Ũkwagĩrĩra wĩna irĩ waguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Mĩbango yothe ĩrabangwo nĩ twamĩharagania na twamĩagithia kĩene. Twaria hinya wa thakame yaku ĩyo yaragia ndeto njega, yarie ku Ngai witũ.
ũhotani ũrauma gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha. Twaria thakame yaku nĩgetha twarĩrĩrie rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twahoya maũndũ mothe mekĩke tu nĩ tondũ wa ngumo na ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Roho wa Ngai ũka nĩgetha ũtũtongorie, nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtũruta gũikara ta ũrĩa we wendaga, nĩ tondũ wa hinya kana ũhoti, no nĩ tondũ wa hinya wa Roho waku Ngai. Twakũgoca na twakomboria twagũtĩĩa na twakwĩra nĩwe Ngai, na twarekereria maũndũ mothe tũkiuga wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, nĩ tondũ twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Mwathani ona Mũhonokia witũ. Amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. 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 Mwathani arogocwo. Nĩ twakinya mũthia wa gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gĩa kerĩ, na twamũcokeria ngatho mũno mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũkirĩrĩria wanyu ona gũka gũcokeria Ngai ngatho. Tũrahoya tu kĩrathimo kĩa Ngai mũkiuma haha kĩthiĩ hamwe na inyuĩ, na wiki ĩno yothe tũkwambĩrĩria rũciũ, bĩba ya Ngai ĩkorwo hamwe na inyuĩ mũkĩruta mawĩra manyu mĩciĩ-inĩ ona kũrĩa guothe mũgũthiĩ. Ngai amũtongorie na amũhe ũhotani. Niĩ ngũtongoragia njĩtagwo Joseph Kamau wa Ndong'o, ndĩ mũhonoku na Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Family Care Ministry Committee, Ngai amũrathime. Na nĩgetha tũcokie Biblia vestry tũkũrũgama nĩgetha tũtongorio nĩ praise team. Mungu awabariki sana. Amen. Hallelujah. Makofi kwa Bwana Yesu. Hallelujah. Hallelujah.